na mundu ucio ari hau na ndungimwenyenya hau tondu kanitha kau niwe wanjirie kanitha wakitwo gwake mugunda uguo mutingihota ona kumwira muthe riu ni ukurire tondu ngimwira ni akurire riu no akuringate nwandu agakitwo nginya gwake mugunda na ucio no thina munene mwarimu mucio ona wira uyu ri wira o wothe uria mundu arutaga ni amenye ona mugikuyu gite tunyagwo boy ni guciara wakinya miaka ingiho nengera andu angi meke uguo wikaga na muno mwarimu mucio wega uria munene ni kunengera andu meke uguo wikaga hindi iria wiho niguo mahetio marunge tondu makanjia wika utariho na ni waragire gutiga tari muno mwarimu mucio ri he muthamaki mwirigite guthia gatiga atari mundu atutigira ni uma munene witu wa ruriri mana athi atiga ndari mundu atutigira watiga andu aciete weru-ini niki gwikaga you see mundu uria ungi muru muno wekire uguo ri ni mundu witagwo Joshua atigirwo wira ni Mutha no Joshua ndari mundu atigire wira nikio thutha wa Joshua iguaga Israeli matongorwo ni andu metagwo atiriri bururi judges took over tondu riria manogirio ni gutongorwo ni judges magethie makira Samuel turenda muthamaki ona ithui ta ndurire iria ingi ndari mundu atigira we ni mana mentor wa mutho wa muonereria no we ndari mundu atigira ona ateti aria twina ni maigwo guo tinega gutuika we mutongoria na watongoria andu wa matigo tari mundu wa manengereria nduri mundu wa mentor atone we niwe matwaranaga na munene ni amenyete thiri cia munene nigetha kuma ugu andu no moige mundu matwaranaga na munene ri arakionekana no ahotetwo niwe makoretwo hakuhi na munene oria woka hana te kugia ngumo rite ria mbere ria keri ria kaguthwo mutwe agacoka gitina finally mundu ucio agathii uguo ndari mundu atigira atiga andu weru-ini kanitha wakora mundu aratongorie wiki nginya tari mundu ona umwe angihokera tungita assistant pastor tari ona umwe ndoni ringi bishop Dr. JJ akiamura muthuri murata wakwa muno witagwo Mwangiza Kayo ake bishop agaita nginya maithori akuga riu ndarikia kwamura uyu ni ndamenya ni ndakura riu ndi na ndingitigira wira no thie na mbere look at that na riu kurigana na andu angire bishop JJ ni hindi angiragia gutuika bishop nike mwana nowe ni areigua wira haria kinyitie uguo niguo turenda ati mundu ngigua mwarimu mucio ndigũkwĩra ũndũ-inĩ ũyũ nĩnguonia mũndũ ũngĩ ndĩmũharĩrĩrie nĩgetha ũndũ ũyũ ũkagĩa na continuity andũ arĩa marekagĩra kĩũndũ-inĩ ta kĩu mũno agatũra akĩnyitĩte na nguru ta ũrĩa tugire tarĩwe wiki waciarĩtwo thĩ ng'ima ageka ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩwĩka na mũthenya ũrĩa andũ acio mang'aũkaga ũndũ ũcio wĩkagwo no gekwo wega ona andũ makauga narĩ ko ũguo arathire nĩ ũndũ ũyũ ũragĩkĩka wega nĩ hega mũno rĩu sorry good morning thaigire ya tigaria ndagika mugwanja riu ndaroreke tuingire haria ndeto iri riu ni thengiũ muno tondu riu ngikuraga tutiendaga guka gutera muthikiriria witu mathaa na nikio tumwiraga ndeto ici tumuheaga tondu guku ko Inooro slogan itu ni ati muge ni mutare tukaga ha nigetha tukimahe ndeto icio cia kumaguna riu umuthi turathii na mbere na ndeto iria twambiriirie Jumamothi iyo irigite ya mweri 3 na tukiuga tukwaria uhoro wa nduma na ni twaririe muno mwarimu mucio tukiuga nduma ri kaingi itaragĩrio ni atarani ta wagi wa utheri ati darkness is the absence of light na ngĩ makauga darkness
is the absence of light, na angĩ makauga atĩ nĩ ta wagi wa woni, hinya wa kuona. Yes. Ũngĩhinga maitho nduonaga ũtheri, no wĩna mona nĩ mũthenya, wa mahinga wonaga nduma. Yes. Na tukiaria tukiuga nduma ya mũtũrĩre nĩyo nduma ĩrĩa njũru mũno gũkĩra nduma ĩno ĩngĩ o mũthenya. Yes. Tondũ tweranire Ngai agayanirie mathaa 12 matuĩke ma ũtheri na 12 matuĩke ma nduma mũthenya ũgathira. Yes. Ũguo mũthenya ti mũrĩku ũtarĩ mathaa ma nduma. Yes. Atĩ ũtheri mũtheri nĩguo kũrĩ kana nduma theri. Yes. Na tũgĩkĩona nginya thĩinĩ wa maandĩko kũndũ kwagĩire nduma nginya thikũ ithatũ. Nginya rĩrĩa Jesũ atuĩkanire mũtharaba igũrũ kwagĩire nduma ya mathaa matatũ. Na tũkĩona maandĩko maingĩ mũno maragia ũhoro wa nduma. Yes. Tũgĩkiuga tũtiragia ũhoro wa nduma ĩno ĩmũrĩkagwo gũkagĩa ũtheri. Na no ngwenda kũririkana kiugo kĩngĩ kĩa bata mũno twagwetire atĩ ũtheri mũnene ũrehaga nduma. Yes. Nĩkĩo mũndũ ahũragwo full light nĩ ngari ĩrĩa ĩngĩ ũkona mũndũ athiĩ mũtaro. Nĩkĩo mũndũ kwa mahĩtia ũngĩrora riũa mũthenya rĩrĩa rĩcangararĩte, ũrĩrore ũguo kwa mahĩtia mũndũ akoraga nĩ warora riũa, no kinya ũngĩona marundu no kinya ũngĩona nduma. Mũndũ ũtheri mũnene ũrehaga nduma. Yes. Na tũgĩkiuga tũtiraria ũhoro wa ũtheri ũcio, tũraria ũhoro wa mũtũrĩre. Tũgĩkiuga thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũrĩ maũndũ mokaga me challenges, magoka na different shapes, sizes, nginya colors. Na maũndũ macio tũkiuga rĩngĩ nĩ mokaga mahanainio na nduma. Yes. Tũgĩkiuga tũraria ũhoro wa rĩrĩa nduma ya mũtũrĩre yoka. Thĩinĩ wa Thaburi 23 na mũhari wa 4 twathomire kiugo kĩa Ngai handũ heragwo atĩrĩrĩ, atĩ ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma ya gĩkuũ. Yes. Nĩ kũhungura mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga ũgekora nĩ watonya. Yes. Thĩinĩ wa nduma ndũbangaga atĩ nĩ ũgatonya nduma-inĩ ya ramithi, no gatonya thaa cigana na nduma-inĩ. Ũguo ndũngĩhota kwĩbanga rĩrĩa nduma ĩgoka. Ndĩhana kĩũndũ kĩrĩa mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ ũtukũ mũru. Nĩgĩo ũtukũ mũru. Yes. Nduma nĩ gũka yũkaga ĩgakohobanĩria. Nĩguo. Na kaingĩ nduma yabanagĩria mũndũ hubu na hubu. Yes. Ũgekora nĩ watonya nduma-inĩ. Gũtonya nduma-inĩ rĩ, tarĩu ndĩgua Fidelis agĩthoma mohoro akiuga atĩ kũrĩa Moro handũ hetagwo arĩmi. Na nĩ handũ ngũkĩmenya ndakũria na kũu nĩkuo gwitũ na Benjamin mwena wa Moro. Yes. Atĩ andũ 12 marakuire mũtino-inĩ wa barabara. Andũ acio mwarimũ mũcio maratonyire nduma-inĩ o rĩmwe. Yes. Mauma na mĩhang'o yao megũthiaga o rĩmwe nĩ gwatonya nduma. Yes. Nduma ĩrĩa ĩrakorire andũ a family cia andũ acio. Andũ acio makĩaria. Nĩ akiuga rĩu itũra rĩrĩ ritũ nĩrĩo rĩrakuire andũ acio aingĩ mũno. Rĩu andũ acio othe nĩ itũra rĩrĩ, igua itũra rĩu nĩ rĩatonywo nĩ nduma. No matireharĩirie atĩ mũthenya wa Friday thaa cigana ũna itũra rĩu nĩ gũkagĩa nduma. Nĩguo ekoraga mũndũ o hubu na hubu ĩkahobanĩria mũndũ. Nduma rĩ iyo ya gĩkuũ. Yes. Ũkĩhota kũmĩharĩrĩria nĩ ũhoro wa ma. No nĩ harĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ona arĩa ndũgatonye ndũgakuĩre nduma-inĩ ĩyo, tondũ kũrĩ andũ manatonya nduma-inĩ makaremwo nĩ kuma magakuĩra nduma-inĩ ĩyo. Yes. No nduma yũkaga mwarimũ mũcio, na nduma yoka ndĩũkaga ya gũkũraga. Nduma yũkaga ogerere thĩinĩ wayo na umĩre. Yes. Nĩkĩo Thaburi 23 mũhari ũcio wa 4 oiga ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Yes. Siri ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo wĩ hamwe nani. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio igũtũma makũke. You see? Ũguo nĩ kũndũ kũgerera ũtũmane na nduma ũcoke umĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli igũthiaga na Musa makinya iria-inĩ itune. Yes. Rĩrĩ nĩ iria no yo nĩ Firaũni rĩ. Nona nduma ĩrĩa yamakorire. Makorwo nĩ nduma ya mũthiĩre. Rĩrĩ nĩ iria. Ici nĩ thũ itumĩte thutha itũcokie. Yes. Nĩ gwatumana. Na makĩanjia nginya kũnegenia Musa watũrehaga tũkuĩre gũkũ. You see? Ũguo nĩguo nduma ĩkoraga mũndũ. Kũrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria nduma-inĩ. Yes. Na nĩkĩo tũraria ndeto ĩno nĩgetha tũmwĩre kwĩna mwĩhoko
ndegukwira nduma-ini iyo tondu ona ngirora maundu maria mothe ugereire ma muturire ni ugereire nduma ingi nyingi muno gutire mundu utaragerera nduma-ini na nikio ngwirire atiriri muthenya ti muriku utari nduma yes oguo na ndumira yoka ndinoka gukunina no part ya muturire ndiguo ni ukumira hizi ni gutobora no ukuona utheri ringi oguo ri nduma-ini ni kono mundu tari uguo umuthi ni tariki 10 kwina mundu utari rent yes na riu aregua nduma-ini tondu ndari nginya mwihoko na ni wende drain ni yari nduma-ini kaguri no ukumira no uguthi utheri-ini tondu nayo tio ya mwisho no ritonya nduma-ini ingi tondu muturire uyurite nduma cia muthemba mwanya mwanya ni wega muno riu ndirona thaigiri ni weno ni handa ni tukuingira riu thiine wa nduma-ini igitiganite na gutire handu hatari nduma na gutire mundu utacemanagia na nduma ya muthemba o wothe na ni ngwihoka nduma yaku ni ugukorwo ukimielewa kana ukimenya uhoro wayo ndiona thaigiri ni weno ye handa na Fidelis Wang'ang'a ni uyu nigetha tuthomere mohoro maya ni mamwe ma mohoro maria mari metha-ini itu ithaa-ini riri ria thaa igiri. Aikari itura ria Mutaita gicigo-ini kia mbunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru ni marurunganite makiregana na itanya ria gwaka nyumba ya kuiga miri yaku mwena ucio ni thutha wa mwonjori umwe guthugunda kwanjia waki wa moshari makiuga matiakuruhanirio mihango-ini ya ungania wa mawoni ma muingi. Ende mwonjori uyu ni eteteire akiuga ni ahitukire honge ciothe iria irabatarania cia githirikari. Robert Wamaina no uramurika makaya mao. Itura-ini ria Mutaita gicigo-ini mbunge kia Girigiri guku Naikuru ni kuo muingi uyu mororokite na njira nene na kururungana. Aikari aya magitetia waki wa moshari mwena uyu. Nie hakwa ndarega moshari tondu for one iru tutwaraga andu itu tauni tutithikanaga guku so tutirenda moshari itura ritu tondu tutingirutaga miri guku tugatwara tauni. Muingi uyu gitariria itumi ngurani cia kuregana na waki uyu iria ni hamwe na mawitikio megie miri yaku na kiha kiria kiumanaga na gikuo. Twina kiha kinene muno ni undu wa maundu maya tureherwo ma moshari ithu kuma turia nini ona kaburi tungionio tworagira kunene muno haria moshari wirakwo ni barabara-ini wirakwo ri andu othe mageraga hau ri maigo gukirirwo ri matirithia kuria marathie tondu kaburi ni irarirwo moshari ni irarirwo riti itura ringigana gwakwo moshari na maundu maria turathindikira guku ni ati utire thibitari ona mundu angirwara utuku nduri kundu ngithi wone ndawa agikona no muiguthi enda kuiga biashara ri ndoke twakire thibitari private yaha ndarehera barotari ndarehe arehe nginya pharmacy na ndawa ciothe. Oho magitariria ciigie haria thukuru ri kanitha undu umwe na thibitari wa muingi riu makienda thirikari ya kaunti ya Naikuru kurugamia mibango ya gukinyanirio kwa waki uyu. Rugiri rwa moshari na maternity ni runyitanite mwena worio ni ciana cia thukuru ithomagira kuo mwena wa motho ni kanitha iho na yoka cukuru ni guthira na ni koretwo ekiperform wega. Ona kuhana uguo mwonjoria kiumbe kumwoka mauno ria utanyite gwaka moshari no akiuga ni arumireire mitaratara iria irabatarikana ya kiwatho gwaka moshari iyo guku itura-ini riri guku akiuga atanyite kwandika mbeu njithi makiria ma 30 tabarira-ini ino. Ningereire njira ciothe iria ciagirire kuma kwi NEMA na kaunti yothe na hena issue iria mara address aikoni indo ta sewage icio tutihuthagira ithu drainage huthagira septic kuringana na uria tukuhitukirio kana uria tuhitukirio ni NEMA na public user itukite public participation iria yari na andu makiria maigana rimwe na ikihituka yari na cifu iria MCA na andu itura handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Mutaita gicigo-ini mbunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Manathi kuma kaunti-ini ya Murang'a ni marahingurire kiumia kia ukungwiri wa manathi thiini wa thi muthenya wa ira
na makumi ma maobitha ya aurigiti maratabanirie woko kuma taunini ya Keno nginyagia thukuru-ini wa muthingi wa Kaga kuria mararũmbũyanirie na ciana thukuru-ini ucio. Na tauria mwandiki witu muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratariria ni ukungũirio guthie na mbere nginyagia gatano ga kiumia giukite. Taunini ya Keno nikuo kũngũirio ũranjirie makumi ma atungati arwaru kuma thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a makinyitanĩra na mũingĩ woki-inĩ nginya cukuru-ini wa muthingi wa Kaga. Na kwa cukuru-ini ũyũ arutwo magĩtarwo maũndũ ma ũtheru wa mwĩrĩ, kwĩgita na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na magatugwo. Salome Kimani niwe mũnene wa atungati arwaru kana nurses kaunti-ini ya Murang'a. Hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũyũ nĩ twĩririkanaga maũndũ witũ na tũkaririkana kũrĩa tumĩte as a profession na tũka-intensify maũndũ marĩa twĩkaga ta nurses. Murang'a County nĩ ĩkoragwo ĩna high burden ya non-communicable diseases, koguo nĩ tũgũthiĩ kuma screen nĩ ũndũ wa high blood pressure na diabetes na tumahe some other health messages. And tuna sanitary towels tukumahe, and even the boys in the upper grades ni tukumahe boxers. Atungati aya arwaru mathece ciana cia airĩtu njanjo ya HPV ĩrĩa nĩ ya kwĩgita mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Na maũndũ marĩa maraturehere nĩ marĩa very crucial, marĩa mathĩnagia mũndũ ma msingi. One health, okorwo nĩ cindano ya HPV. Na hano ho gũikĩtio rĩtana rĩa kuongerera namba ya mathukuru ma mathomo ma ũtungata wa arwaru KMTC kaunti-inĩ ĩno na kwambatĩria ikĩro atungati a arwaru arĩa mongerera gĩthomo. Nasi urenda ku progress hau mbere ndarahingĩrĩrio na ũrĩa gũkorwo na challenge ya kwendelea na kana ũrĩa tuona yakiririo mũno harĩa andĩkĩirwo no harũgamĩte. We encourage them. Currently Murang'a County no igĩrĩ rĩu kũngia hapo maragwa na hena a proposal kuma kũyũ KMTC na tuhota kuongerera sawa sawa. Nĩ ngoretwo kana thĩinĩ wa department kana committee ya health nĩ ngoretwo ndĩ mũhari-inĩ wa mbere any policy ĩrĩa koretwo ĩkĩrehwo thĩinĩ wa assembly ndĩ ũmwe wa kũmĩ-spearhead nĩgetha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkorwo rũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha ceceni ya Kwĩna Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Amukira mohoro mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wona cihanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Kinya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria ucere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana tũhũrĩre thimũ 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya meno ĩrathiĩ na mbere. Agricultural Society of Kenya ni maramwetera monanio ma ũrĩmi ma Mount Kenya Region ma Nanyuki ASK Mount Kenya Branch marĩa magakorwo Nanyuki tarĩki 21 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio ma no ciringi 250 harĩ andũ agima, ciringi 200 harĩ o mwana na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200 nacio ngurubu cia ciana 10 irĩhio ciringi 150. Nĩ gũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Arĩa mangĩenda gũkonania indo monanio-inĩ maya nĩ marorio mageka booking ciao tene mbere ya mũthenya wa Jumaine tarĩki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email nanyuki@ask.co.ke. hũra 0722 212642.
Yes, rĩu nĩtũnganie wadaro nĩ tũnganagia haha cienyo yes tondu hathiaga atia rwimbo-inĩ rũrũ rũmbĩcĩirwo ha rwimbo rũrũ yes rumĩte maandĩko-inĩ maya Jesu ekũhe andũ 5,000 gĩa kũrĩa arũme 5,000 atumia na ciana matarĩ atare na harĩa hĩndĩ ĩngĩ Jesu ahũnirie arũme 4,000 nona arĩkia kũmahũnia rĩ yes magagĩtuĩka atĩ nĩ matigirie cienyũ iria matigire naigua mai mahũtu yes no Ngai arĩkia kũrathima irio icio ciaingĩha mahũna rĩ magĩtigangia cienyũ yes nĩ mendete ũitangi no Jesu arora tondũ Ngai ndendete ũitangi rĩ agĩkiuga atĩrĩrĩ ũkane cienyũ icio ciothe itigarĩte nĩgetha gũtikore kĩndũ nĩguo nona Ngai ndendete ũitangi rĩu rĩngĩ aragia ũhoro na niĩ wa cienyũ cia mũtũrĩre ndiaragia ũhoro wa cienyũ ingĩ tondũ kĩndũ gĩothe mwarimũ mũcio kĩarĩkia gũthethereka gĩtigaraga cienyũ ngĩrĩkĩrĩre rwĩmbo njugaga atĩrĩrĩ kĩenyũ kĩu thũ ciaku itigarĩtie ndũkamake Ngai nĩ egũgĩtua kĩndũ kĩgima so twaragia ũhoro wa cienyũ icio cia mũtũrĩre tondũ rĩrĩa mũndũ wothe agũthwo nĩ mũtũrĩre nĩ kũmũthethera ũmũthetheraga nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũthetheraga hĩndĩ ĩyo ũraigua ũthetherekete ũkaigua tothirĩte ũkaigua na ndũtigarĩte wĩ mũgima ũrĩa wĩũĩ kĩenyũ kĩu gĩtigarĩte Ngai aroge na bata nakĩo nĩ wega mũno kwanja nĩ gũtũtaũrĩra maandĩko na harĩ maandĩko ndĩenda ũtũtaũrĩre yes tondũ nĩ kũrigwo ndigagwo yes na tietene na ũru no nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ harĩ handũ Jesu agwetagwo mũno na mamu wao nginya gũkũ arathiĩ akaringa kĩama gĩkĩ kana agariri kĩama gĩake kĩa mbere yes kaithe atakuagwo kayathuri nginya na kũu matakuagwo no ritũ kana nĩ atĩa rĩngĩ ndiguaga na no kũria aya no nĩ wa Jesu arutaga yes arĩ carpenter nĩ ndagĩkoragwo harĩa carpentry harĩa workshop yao agĩgĩthondekera andũ itĩ yes na metha na indo iria ingĩ ĩni ti atĩ nĩ atinde agĩkururania rĩu akĩigua he wĩra ũrĩa arutaga yes wĩra-inĩ wake githĩ mwana mũtumia ti ũgĩkoragwo na ciana mahinda marĩa maingĩ ĩni nĩ ndanyita rĩu hau nĩ kũrigwo ndarigagwo Joseph ndiramuona ndarĩ haha rũgano-inĩ no wega ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ atĩ Mariamu rĩ nĩwe wakorwo nĩ mũraika erwo nĩ ũkũgĩa kana nĩ ũkagĩa kana ga kahĩĩ na gagatuĩka yes nake Mariamu rĩ akĩhitha ũhoro ũcio ngoro-inĩ yake ũguo na Mariamu hĩndĩ ĩyo yothe ũramuona na Jesu rĩ nĩ aramenya nĩ ũyũ
kuringana na uria ahetwo horo ni muraika. Yes. Nona githana Joseph nduraririkana ni gucoka gukorwo ni muraika erwo ndugate mwari wa ithe witu uyu. Ndurikana endete kumute niguo eni. Na rĩa kũhunjia ũhoro ũcio hĩndĩ ya Christmas njugaga the greatest love story. Yes. Ate Joseph nĩ ahotire gwĩtĩkia ũhoro ũcio nĩ mũraika na agĩkirĩrĩria. Yes. Ndĩrenda gũkorwo mũthĩ ũyũ ti arĩ maingĩ mangĩheo ũhoro nginya nĩ mũraika ta ũcio na acoke atuĩke no araigua atĩ haha harĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũhũra ũhoro ũcio macuti mũno. Yes. Wega mũraika ndeto icio nĩwe wĩndaigua nawe. Bũrũri story. Yes. Nĩguo ndĩradigagwo nĩ atĩ hathiaga no rĩu nĩ ndataũkĩrwo. Yes. We nderwo atĩrĩrĩ nĩ Reverend Dr. Robert Waihenya atĩ Jesus' father died when he was very young. Jesus was like the family head from his youthful days as the Jews' traditions were. Joseph tena gwetwo mũretirwo mũretirwo Jesu arĩ mũnini mũno na mũthuri ũcio rĩ ti mũndũ atĩ ũngĩkararia ciugo ciake. Rĩu hau nĩho rĩrĩ by the way tani rĩthio thuthuri hau Joseph wakuire rĩ. Thengiũ mũndũ Dr. Waihenya na nĩnjĩte hamwe nawe rũciũ mũthuri ũcio nĩwe kahunjia kũrĩa gwitũ Harambee-inĩ. Yes. Dr. Robert Waihenya. Ndikandita kũrota ndĩrarota ndĩraigua kiuga rũciũ. No ũcio mwarimũ mũcere ndũrĩ nĩ kũrota. Nĩwagĩirio nĩ andũ aingĩ mũno Cedeci Kĩrĩnyaga kũgeithirie tene. Nĩwagĩirio nĩ Zakayo Kibia, nĩwagĩirio nĩ Njeri Mbembe wa Makutano. Nĩndĩrona mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu gũkũ onake mĩtambo-inĩ. Reverend Mũrũthi aranjĩra ngũgeithie mũno. Joshua wa Elijah nĩndakuona he mũthuri wĩtagwo Alex ũrĩa wa Equity. Yes. Koragwo kũrĩa Equity head office. Yes. Nĩakũgeithia mũno Bishop wa Rukeni. Ũcio kwanja nĩeka wega mũno. Hĩndĩ ĩno ndera Wanjirũ Karore nĩkĩ ndĩraigua ta mic ĩrahamu nĩaigua atĩ ndikũhoretie microphone. Na nĩ wega mũno andũ ta acio nĩ abata mũno. Etagwo Alex nĩ njamba ya bata mũno kamũbara nĩetiarĩire gũkũ. Yes. Samuel Shengari ona Ikuru na aranjĩra nĩagoka Harambee rũciũ. Shadrack Buto onake aranjĩra twĩ hamwe mũno. Njamba ĩtagwo Zakayo Mũyore nĩ pastor witũ wa kanitha wa Wĩteithie. That's our newest branch in Nairobi Diocese. Nĩakũgeithia. Nixon Iburu wa Ndugire nĩnguonĩte Njoroge Turo Kadero na mũthĩ ũrĩa wĩtagwo mũthĩ ũrĩa wĩho tũmwĩtaga atĩ mũthuri ũrĩa uga nĩ mũthuri mũkũrũ. Jogo aga no agĩirio nĩ Bishop Johana Chege wa Escarpment. Castaign aregeire gũkũ Taki Wapa akũgeithĩtie mũno. By the way nĩ rwacemania na Wapa ndiriona tũgĩcemania wega ndingĩkwĩra nĩ wĩ ũyũ. Aya Yasa. Wapari kataragĩtũ surprise kiumia kĩu kĩngĩ twĩna Joyce tũtũrarĩ na anniversary ya kĩhiko. Tũrehera keki ya magegania mũno na agatũrugĩra. Na Wapa aranjĩra atĩ kũrĩa kwao Banana atĩ hena family ya mũtumia wĩtagwo Hortensia Wanjikũ wa Mũciri kana wa Nduta na nĩahurũkĩtio nĩ Mwathani na gwake nĩ harĩa Kambara Banana mena Harambee rũciũ ya kũrĩizi 1.5 million tondũ maregete kũrekererio mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na niĩ mwarimũ ũcio he mũcirika wakwa hurũkĩte wĩtagwo Agnes Wangari na tũkamũhurũkia Tuesday harĩa Kĩng'ero na kanitha witũ wa Kikuyu nĩ ũrakĩomboreza. He njamba ndata itũ naye mũno ĩtagwo mũturi wa Lockwood Properties Limited. Yes. Aranjĩra kũrĩa Gĩkũyũ atĩ manĩrĩirie Inoro wega ta wega. Niĩ nĩngenaga nĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria mwarimũ ũcio. It is very encouraging kũigua atĩ nginya harĩa andũ magũthikĩrĩirie. Gwĩ ceceni ingĩ tondũ twanagĩtwo kũndũ kũingĩ. Yes. Ũgathiĩ kuo ũkiuma kuo rĩ ona ndũrĩ kĩngĩ kwĩra nĩ gĩkũiguire rĩu ũkarigagwo atĩrĩrĩ nĩ kĩngwĩkaga. No rĩu Inoro nĩ tũthikagĩrĩrio mũno. Nĩ wega ngwĩre mũndũ wĩtagwo Njenga wa kũrĩa Thĩrũ na aranjĩra ngũririkanie atĩ nĩ twarĩ nake mũthenya wa Tuesday mathiko ma Florence mũtumia wa kanda ĩtagwo Kush. Ona harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Kansũra Mbarũ. Gwĩcia Kansũra Mbarũ nĩ akoretwo na mathĩna ma meciria. Nĩ gwĩciria tondũ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ Wandarũa arĩ kangĩma na nĩamuonire. Ndarĩ mathiko ma Bishop witũ wĩtagwo Julius Kĩgera. Nĩwe ũtanjĩrire Wandarũa ndarĩ na thĩna mũndũ gwĩtwo Kansũra Mbarũ ndarĩ na thĩna handũ
tondu nĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wandaro ndamuthie kange mwe mathiko-inĩ ma Bishop ndeciria rĩngĩ kancora mbarũri ucio ruguoro hama nĩ tũrabicĩte one of pastors senior pastors wĩtagwo Julius Kĩgera na ũhoro wa ma nĩ ũcio koguo Wandara mũndũ gwĩtwo kancora mbarũ nĩ akuonire na njĩra nĩ akuonire ndeciria hihi no Ngai hihi mũndũ ũyũ ejebe gĩtagwo Njenga wa Solid Driving School ndagĩthire Majuu rĩu atũiguaga Majuu ona rĩu aranjĩra aratũigua mũno nĩaregire gũkoma atũigue na njamba ĩngĩ ĩtagwo Joseph Degwa ona kĩaranjĩra ciatũ matũthikĩrĩirie mũno na nkomuoria matharau githĩ tũkiugire nĩ atũgeithia nĩguo he njamba ĩngĩ ĩtagwo Wilson Kimori atũthikĩrĩirie mũno mena njamba ĩtagwo Mũyahudi Jacob na JK Stationers na gĩtaũ wa Ũthĩrũ acio othe matũthikĩrĩirie wega ta wega rĩu tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa nduma na ndirakena nĩ andũ arĩa maranjĩra nĩ magoka harambĩ mũthenya wa rũciũ atĩ ona korwo nĩ short notice no magoka kana Ngai akĩmarathime thengio mũno twacoka nduma-inĩ mwarimũ mũcio nĩguo Heri boroinĩtwo nĩ Sara wa Kĩmunyi rwĩragwo atĩrĩrĩ thutha wa nduma yothe ndĩkũrĩa theri kĩrĩro nĩyo tuku rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno iraya rĩa thingu mathirĩrio mao rĩu rĩ na rwĩmbo rwa Kĩina rĩ yes arutĩte rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thaburi na thaburi ĩyo nĩ 30 mũhari wa 5 yes tondũ thutha wa nduma ũyũ nduma ici ciothe tũrari ũhoro wacio cia mũtũrĩre thaburi 30 mũhari wa 5b handĩkĩtwo kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ no rũcinĩ gũkaroka ngemi yes tiga nĩ rĩu njiguaga mwarimũ mũcio twathiĩ na gũkũ ũguo ma MC maya marerera tondũ wĩra ũcio nĩ tũrutĩte mũno makiuga atĩ wapi ndururĩ ũkinĩ gũkeragwo wapi ndururĩ nduru ndĩugagĩrwo gĩkeno mũgĩkũyũ ndarĩ mbu ya gĩkeno tondũ mbu yarĩ ya kũhoya ũteithio kũgagwo ngemi cia gĩkeno na nĩkĩo ariũ ana arĩ a ithe witũ kanitha wa Catholic mainaga rwĩmbo rwĩragwo ngemi ciumaga na kũrĩ ngemi ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ ngemi ciugagwo cia gĩkeno yes na nĩkĩo twathoma atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ ũtukũ yes na hĩndĩ ĩyo nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ atĩ kaingĩ andũ marĩagwo na igego ũtukũ nĩ hinya mũno nĩ ndĩrarĩrio nĩ igego mũthenya rĩtangĩkorwo nĩ ikinyu ihinda rĩarĩo rĩa gũkũrwo magego magiaga andũ ũtukũ nĩguo mũndũ aiguaga karuo kau gagakũgurumũra ũtoro yes na ũndũ ũrĩa wa bani nĩ atĩrĩrĩ mandagĩtarĩ ma magego matihingũraga ũtukũ hĩndĩ ĩyo rĩkũrĩte ũguo nĩ hinya mũno ũthiĩ handũ ũkore ndagĩtarĩ wa magego ũhingũrĩte interesting ona ngagũtũkaga ũtukũ no ũndũ ũrĩa wa marĩ yes gũtirĩ mũndũ ũrĩ akua nĩguo rwa igego ũtukũ ũcio nĩ ũthuthuria wakwa yes ũguo no ngĩrĩo nĩ igego ũtukũ rĩ Ngai nĩ aheaga mũndũ grace ya gũkirĩrĩria o nginya rũcinĩ gũgakĩa nĩgetha ũrĩtware kwĩ ndagĩtarĩ wa magego tondũ korwo mandagĩtarĩ ma magego nĩ mahingũraga ũtukũ nawe hena business opportunity mandagĩtarĩ ma magego hena mĩeke andĩka kĩbaũ gĩaku dentist available 24 hours tondũ magego kaingĩ maturaga ũtukũ ona wĩra watu wa magego no ũrutage ũtukũ rĩo ũgakoma mũthenya tondũ magego maingĩ maturaga ũtukũ nĩguo rĩteaga andũ toro na rĩteaga andũ nyũmba ng'ima gũgĩrwo ndawa cia ruo na marĩa mangĩ no gũtirĩ mũndũ ũrĩa akua nĩ ruo rwa igego ũtukũ ndĩrageria kuga atĩa kirĩrĩria ruo rũu ũragerera hĩndĩ ĩyo wĩ nduma-inĩ nĩkĩo igego rĩrarĩ andũ ũtukũ na tuga rĩtiũragaga mũndũ ona we hĩndĩ ĩyo watonya nduma-inĩ o yothe ya mũtũrĩre ririkana twathoma thĩinĩ wa thaburi 30 mũhari wa 5 part B atĩ kĩrĩro rĩ
no guka kuraririra hwaini mutuku niguo kukwena kirero hindi no raigwa wena kirero ri ni tondu ri ndumaini no nginya uthome gukiriria no nginya wirutanirie nginya ugena kindu twitaga resilience umiriria ruo hindi yo tuku tondu rucine ri gukaroka ngeni no umuthi ri ndumaini munu wenete akoiga atiriri ati mathina monetwo ni aria mena utonga ni maingi muno murata ndakwira ungeikara thi uguo na mukombozi murata uria witu nawe niko kena muno ni naigua inoro ni rirari gwake na andu mawaimira muno haria Nice City ni ndionire haria Nice Digital harari uhoro munene muthenya wa ira na andu marariria muno oro wigie kaunti ya Kirinyaga na muno makiria uhoro wigie bill iria itagwo finance bill. Thank you. Yes, tutume hau ungiuria mukombozi kuri agereire agigakinyira gutuika ati ruginya ati niwe mwene Nice Digital City maria kirire noro radio tukumugima ri ka host andu makaragia na andu akwire kuri agereire akwe rugano rwake nitwe nale ni ari atwira tuikarite thi nayo tukinywa cai agitwira ari fundi wa Sharahani riria fundi wa Sharahani atatumagirwo nguo njeru wira wake wari wa iraka na nguo nyingi cia iraka igitwarwo kwa fundi wa iraka itiakoragwo ciihũre jikani rwa minyo abike magitwara nguo ya repair ni anini maririkanaga kumihura tondu ngora rĩu kwa fundi nega yuka kuhura nigetha ekire na mundu ucio wakiragira andu iraka umuthi uyu agakorwo niwe Nice Digital City tondu mathina monetwo ni aria mena utonga ni maingi uguo mundu agigakinya kuonekana ta arikaraga utheri-ini agereire nduma ciganona no nduma icio ndakwirire thiini wacio na gukua tutiraria gukua physical ona gukua ngoro ndetikiria gukua mukombozi kuri ndia njiraga we ndangigura ngari yetagwo Subaru na ndirauga Subaru mundu we nayo kana ritwa riu tondu Subaru yumaga kuguru ndagikoro yothe ari na kajaro piga Subaru kari ka bururu ona sebesi ni ajiraga gathiago gwakona kuguru mbere aya riu ni mundu ugereire ungiuka ni ona wina kajaro pe ugathie gakauma kuguru kuonage mbere na no gukauma rucio riu ajiraga no umuthi Subaru ndari ngitiga no kauka mbere na reke tuge ni mageragira hanne tondu na mwene riu kambuni teno gwitwo Dr. SK ndaikuja kihenda rugano anga nigetha thie America riu agathomere kuori ni kwendirio mugunda tiete ni athire ni utongo uria uri kuo ni mugunda wendirio kwao hatari ciringi orona imwe na riu angienda gutwara mundu kana ona ende guthie ri riu koguo ni andu ni mageragira na nduma-ini nene muno mundu angigacoka gukia uguo niguo kuhana no agerio ni first mayor bwana Faris Chege ni ajira gugeithia muno Reverend Geshege arajira gugeithia ni atuthikiririe Shadrack Kabuto ni ndakuona he mutumia itagwo Jane atwendagiria insurance kuria Muranga arajira gugeithia muno twari nake kuria mathiko-ini kangima orocio mwarimu mucweri turawaria tondu kuri andu matonyaga nduma-ini mundu atonya nduma-ini akahana te gukwira kuu thiini no nduma ndigukaga gukuraga yuma pati ya muturire no haria andu mageragira nduma mwanya mwanya itiganite nduma yaku tiyo yakwa na gutwika ati umuthi uyu wewe nduma-ini uranyona ukona ta itawe nduma-ini ndungimenya ndakuri hindu ingi mwarimu mucweri ya twaragia uhoro wa ario aithe witu aria metagwo Paulo na Sira Mike okorokorori mainagira Ngai makihoyagwo tuku mohetwo na nyoro na maguru makohwo na irucunguruma na irukume na makahingirwo nginya karumu ya thiini muno matikore na manyititwo kuhunjiria uhoro ria mwega riria mainaga makihoyaga muraika agiuka agiakio theri muno nake mahingurira murangiri wa njera riria onire njera ni hingure arutite ruhiu eyurage ni kwigereria ohwo othe aria ararangira ni moimite na makora akiruta ruhiu ni kumenya ihera riria ri mbere yake na muthi ungeigua njera mufungwa urite
andu aria moimangite monaga kanyoni wa ng'ethe. Yes. No hindi iria arutite urio yurage Paulo akimwanirira akimwira ndukeike uru twi guku ithuothe. No tukoye muru. Githe murangeri ucio wa njera ndonete nduma muthenya. Onete nduma iguru wa nduma iri ingi. Yes. Uguo ni morite. Kirwo ndukeike uru twi guku ithuothe. Hindi yo mundu nduma-ini ndonaga ta he mundu ungi wi nduma-ini. Na niki andu ingiriria matonya thiini wa nduma ya muturia mwarimu mucio maguthagwo ni depression. Yes. Na by the way how ndagwetera depression ni wega kugweta ho ati mweri uyu wa May niguo mweri wa mental health. Mweri uyu wetano niguo turirikanaga uhoro wa ugima wa meciria. Tondu thuthuria roiga umwe thiini wa andu 8 wone andu 8 oguo handu umwe wao ena thina wa meciria. Oguo mweri uyu ni mweri wa ku address mathina ma meciria. Njuge hindi ria mundu nduma-ini mwarimu mucio akiaga ringi nginya thina wa meciria. Akagia thina wa meciria ageciria agakinya mwisho. Ni mundu meciria agakinya mwisho. Niguo. Hau atire nganja. Na ngweta horo wa ugima wa meciria reke ngwete wega haha. Gikuyu ni twageire thina muru muno wa mundu agia thina wa meciria kiugo giki tuguthagira kuga ni aragurukire. Meciria kana tombo uria wi thiini wa mundu uhana o ta kiga kingi o giothe. Tuiguaga andu mathiite guthondekwo mbunu maru, tuiguaga andu mathiite guthondekwo murimu uriku, niguo ko ni ritho ni kanua niku. No murwaru wa meciria no ndu akiugo giki tuhuthagira ni aragurukire tugagitania na roho muru. Niko tena ona kwiragwo ena ngoma. Ena ngoma. It is the highest time. Nikyo kwena mweri wa andu kwari uhoro wa ugima wa meciria. Nigetha andu mamenye murimu wa meciria ni kiga ota uria ciega icingi cia mwiri irwaraga. Tutire thina na mundu angirwara ritho. Tutire thina na mundu angirwara cancer. Tutire thina na mundu angirwara higo, murimu wa cukari. Ona ni tuhotaga kwanirira. No mundu witu angirwara meciria ona ni tumuhitaga. Na tukamurega. Nine njui mundu umwe warwarire meciria ni undu wa ndawa cia kulevya. Tondu ndawa cia kulevya ni itumaga andu marware meciria. Riria mundu ucio arwarire na akiumagara agithia kianjia gucinyuaga. Ariu wa nyina magayanire nginya mugunda wake. Na njiguaga ona ni mamuheaga mbia akagure ndawa icio cia kulevya. Anyue muno ndakanacoke ugima ringi wa meciria. Mundu umwe ni amwonire akirutira akiuga mundu uyu ndahana muguruki. Mundu uyu akano ndawa cia kulevya. Agithi gutwiria history yake nigetha amenyeka ni akumuthondekithia. Athiritanirwo ni andu acio aria nyina na mundu ucio makimwirageria mayanga igeria umuthondekithie tukurage. Reke acoke nomo wone. Acoke nomo umugaire mugunda we tondu guku nduri mugunda naguo. Kadre komaga ithaku-ini kuu kwa muru wa nyina hwaini. Ikomaga ithaku-ini. Kwaroka gukia agathie gatauni ka hao. Agagithie gutinda akihoya andu gakumi ga cai. No murimu wa meciria uhana ta kiga kingi o giothe kia mwiri kingirwara na ni guthondekeka naguo. Murimu ucio ni uthondekagwo. Murimu wa meciria no uthondekeke tondu mundu ngithoka depression ikamuguthire akiruta nguo agite hakiri ni ciakinya mwisho ndareciria ringi toria mundu unekaga kuguru gugatwika gutirakinya thi ringi. Ona mundu unekaga athukaga ritho rigatwika ritirona ringi. Mundu akarwara meciria makaga gwiciria uria meciragia. Mundu ucio anginyitwo twarwo thibitari kwina ndawa cia guthondeka andu acio. No undu uria wama tondu mundu ucio ni atwika violent, ni atwika ni araikia mahiga aka ni aratengeria andu ni amera macuire ni agia giko. Mundu ucio anginyitwo twarwo mundu ucio no athondekeke tondu kwina thibitari ya andu acio arwaru meciria. Ona Mathari Hospital ndikirio haha na ni andu aria mena thina wa meciria. Na nitui andu ingi muno mathiete Mathari na makoima tondu mu meciria ni mathondekekaga. Mweri uyu wetano wothe turari uhoro wa demystifying mental health. Andu meciragia mundu arwara murimu wa meciria ati ni aguruka ni agia na ndaimono. No mundu no athondekeke. Mundu akirwara ritho no tuge ni agia na ndaimono.
na tumwera tukamutengeria kuria Kikuyu kwa maitho tukamutwarira ndagitari haria gukwitagwo Dr. Mwathi wa maitho ndu agathondeka ritho rigacoka kuona yes ndu ucio ri gukiona nduma nitumaga mundu athoke nginya meciria tondu uria wi nduma-ini na nduma iheaga mundu wagi wa kirigiriro you become hopeless ukaigua gutire no teithio ungioneka mwalimu ucio uthuthuria wakwa urauga riria mundu nduma-ini aiguaga helpless ndari handu angiona uteithio nikio kaingĩ andu me nduma-ini meyeheragia hari arata ugakora muthuri riria agia na thina muingi handu hagethe uteithio kuri arata ni kwera eheragira arata moranagia ng'ania tutimwiriga gikundi turathiite kia mahoya hindi aturare gikundi kiu kia mahoya ri mundu mwe witu arauga atiri na he muwaire witu mwe tuteriga na murethi witu ucio tondu tutamwiriga ri ndwiritie ngaigua akoretwo akigera mathina maya ati mundu ucio nginya na nyumba ndarihite ganga atarite nyumba ri ni kugo na gwake gutire irio cia kuria na maria mangi athuri ndagika ithatu inya hau ri marera na o mundu ni arute kirie nakio na ngirora wega karistine karia kararia ndonete turaire mundu ucio tangiri kibao no ni tondu ni imira atangiuma gutire mundu ungiamenya aturaga ku na kaingĩ mundu agia atonya nduma-ini ni yeheragia hari andu ageciria thina uyu naguo gutire mundu ungimuteithia kwiyeheria kwa mundu hari andu riria atonya nduma-ini gutingituika uteithio ona mugikuyu igite andu niyo indo magicoka makiuga kwa mwaria mundu waragia yani kwa mwaria gukiura kwa mukiri kurite mbere nundu ucio watonya nduma-ini ndugatuike wa kwiyeherania na arata rekere tukeriu mundu uri nduma-ini ri tugicokereria agwika atia tondu kuri mundu uri nduma-ini tugicokereria niguo tugukorwo tugioka Fidelis Wang'ang'a nake riu ari haha nigetha mbe atumenyithie maria guturehera wona ciarikia gukorwo ikihanda thaa ithatu mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no iheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ rutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Na mamwe ma maria ukuigwa na njira njithiranu wona ciehanda thaa ithatu rucini ni ati athii aingi kurara barabara-ini ya Girigiri guthie na Ikuru kurumirira muhatikano munene wa ngari. Aikari a itura ria Mutaita Girigiri kururungana magitetia waki wa mocarĩ mwena ucio na kirende kinene kia andu kwiyumiria kunyita itemi tabarĩra-ini ya utauku matura-ini mwena wa Mwea Kirinyaga hwaĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Na barabara ya kuria kwanyu kuma reke tuge kuma harĩ Mũru guthie nginya na Ikuru tondu niĩ ndirĩ interest yothe na Ikuru no ndi bara tabzaugwa Fidelis no igwa rugano rũrĩa athoma kuma harĩa Girigiri naho hararĩ na jamu na kuri hĩndĩ ũkoraga jamu kuma harĩ Mũru na njĩra nguhĩ nĩguo twĩkire president rĩrĩa yarĩ China harĩ tũthendi tuoneka ndiũ ĩkanjio rĩ no nĩ barabara ĩyo nĩ kwendwo ĩthondekwo nĩ kwendwo ĩthondekwo na gũthondekwo rĩ kwayo rĩ tondu ĩrendwo ĩthondekwo ĩtuĩke dual carriage gũthiĩ nginya Mau Summit. Mau Summit nĩho he junction ya gũthiĩ na Gĩthumo na gũthiĩ na Eldoret. Wetagwo totally. Totally. Yes, you are right. Area no wetagwo Mau Summit. Mau Thimiti. Hau niho irakinya. Yes. Imwe thiĩ na Gĩthumo na ĩrĩa ĩngĩ thiĩ na Eldoret. Yes. Gũthondekwo kwa bara ĩyo rĩ gũkahihia o mũthiĩre no gũtingĩnina mĩtino
akorwo ona Thika Road umuthi nĩ gĩaga mĩtino na ĩkagĩa mĩtino mĩũru na mĩnene tondũ ningĩ nacio bara ciarama ateng'eri-rĩ maugaga nĩ hĩndĩ ya kũ-break record. Reke njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũcio-rĩ bara gũthondekwo-rĩ gũtikanina mĩtino tondũ mĩtino mĩingĩ ĩkoragwo ĩ human error. In fact kaingĩ mwarimu mũcio-rĩ mĩtino mĩingĩ ndĩkosagwo nĩ state ya barabara ĩkosagwo nĩ human error na gũtirĩ ngari ũkaigua ĩna mũtino mwarimu mũcio ĩthiĩte kahora no ĩrehererwo nĩ ĩngĩ no ĩyo ĩrathiĩ kahora ĩiki ndũkamĩkora mũtaro atĩ tondũ ũrĩa ũthiaga kahora ngari iria na nĩkĩo wonaga kwĩna warning signs nyingĩ cia speed makiugaga overspeeding kills wona nginya kũrĩa gwĩtũkona-rĩ kwandĩkagwo nginya black spot ngari yothe ĩkaga mũtino ĩiki nĩ ũndũ wa ihenya. Harĩ hĩndĩ yekĩte atĩrĩrĩ gũkĩgĩa na mĩtino ta ĩrĩa nĩ tuge ta ĩrĩa ĩkuo ĩkĩingĩha mũno ngathĩti gũkatuĩkaga kwĩna mĩtino ĩraribotwo mĩingĩ mũno. Mũndũ ũmwe akĩandĩka ngathĩti-inĩ ya Nation arĩ gũkũ Kenya kwa ihinda no kwao nĩ Australia rĩu andĩkire article arĩ Australia na rũgano rũu kwanja rwarehetwo handũ hega mũno akiuga atĩrĩrĩ mĩtino ĩrĩa ĩrerwo Kenya ona tio nĩagereire barabara ya Naikuru mũthenya ũmwe na ndagire near miss makĩria ya 10 barabara ĩyo rĩu ũrauga ũkona yahĩtia hanini ũgathiĩ ũkona ĩyo ĩngĩ yahĩtia hanini ũguo ũkona near miss ingĩ ũtangĩona thĩinĩ wa bũrũri ũngĩ koguo mĩtino na ĩrĩa ĩribotagwo tio harĩ ĩngĩ ĩtigaragia gũtaga second ũndũ ũcio ndũna gĩkĩka tũtingĩrĩta mũtino nĩkĩo ũcio ũtaretwo mũtino atĩrĩrĩ mwarimu atĩ ũthuthuria ugaga atĩrĩrĩ ngari ĩyo nona kaingĩ accident nyingĩ ciũkaga head on mũndũ akĩ overtake nona ngari ĩyo ĩgũkaga warega kũreka ĩhĩtũke nĩgetha mũgacemanie thutha wayo gũtirĩ ngari nĩ ũndũ ũkĩareka ngari ĩyo ĩhĩtũke ũngĩ overtake wega na kwage mũtino woneka nona andũ arĩa magũthagwo nĩ ngari agĩkĩra ateng'erete angĩareka ngari ĩyo ya mũgũtha ĩhĩtũke thutha wayo gũtirĩ ngari na niĩ mwene nĩ njĩkĩte ũthuthuria ũcio mwarimu mũcio ngarũgama handũ ũguo ngĩenda gũkĩra bara andũ makona ta njikaria mũno ũkona mũndũ wateng'era ũkaigua nginya ngari ya mũhũrĩra honi mama thutha wa ngari ĩyo ya mũhũrĩra honi gũtirĩ ngari ũguo korwo nĩ areke ĩyo ĩhĩtũke angĩakĩra kahora ngari ĩyo ĩramũhũrĩra bureki nĩgetha akĩre-rĩ angĩakĩra thutha wayo na gũtiuma mũtino ũngĩ. Mũndũ ũcio wa nduthi ũgũthagwo nĩ ngari aiguĩte ndangĩeterera ngari ĩyo ĩhĩtũke nĩgetha oimĩre thutha wa ngari ĩyo gũtikoragwo ngari hakoragwo space yake ya gũkĩra kahora na gũtirĩ hĩndĩ ngari thiaga igathiĩ ithaa rĩmwe gũtarĩ chance ya mũndũ yago. Ona harĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ kuona ka junction-inĩ kana ũkĩenda kumĩra kwanyu kana harĩa hothe ũrĩ harĩa ngari yumagĩra na nĩho hokaga mĩtino mũno harĩ kĩndũ gĩtagwo 3 minutes rule gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnina ndagĩka 3 hau hatarĩ kamweke ũgũkorwo nĩ ũingĩrie ngari yaku na umĩre kahoro tarĩ mũndũ wahĩrĩ nĩ tondũ ndũrenda ndagĩka 3 ithire nĩ ũkũguthũka o rĩmwe nĩ mwĩyendo witũ na kwenda kũigua hĩndĩ ciothe tũrĩa wonaga matatũ ciandĩkĩtwo me first mũndũ ũcio wa matatũ ndereba etĩkĩtie we wiki nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mbere inyuothe thutha wake nĩkĩo nginya kũhingagĩra bara na we ti andũ ũrakua nĩgetha akue agakuĩra andũ barabara akũhingĩrĩrie na he thitĩnji ona ndangĩruta ngari hanini tu oimĩre nĩgetha ũhĩtũke tondũ wa me first. Roho ũcio wa mwĩyendo nĩguo ũragaga andũ Kenya ũkaigua andũ ũngĩenda ti bara atĩ gũthũka kwa bara mwarimu mũcio ona kwagĩra kana gũthũka kwayo akĩya gũtoboka irima ũcoke ume ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ weterere ĩhĩtũke wĩogonye irima ume ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. No the state of our mind meciria maitũ tũtwaraga ngari forute ngari mũndũ nĩaraigua nĩ yathirie bureki no arĩ onayo bara agĩte chance ya kũmĩtwara ĩgekĩrwo pad no arĩ onayo bara rĩu ngari ĩyo ya moro ndaigua mũndũ akĩaria hau arauga atĩ ndereba aragũtha gũthire harĩa igũrũ atĩ arauga nĩ yanina bureki atĩa ongerera gĩkĩ mwarimu mũcio kaĩ andũ mathire driving school kũ ngari ĩkĩnina bureki ũngĩkĩmĩhoria na ngia ngari ĩna mbemwe ngia na mbemwe takĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ no mũndũ arauga nĩ yanina bureki no ĩrĩ ona namba 5 rĩ what do you expect you see
nginya marori mayo korana uko mwari mucio mangi mahoragio na breki nekio gikuruka mai mahiu igwaga ngari rathie na bemwe irahura fureno ina bemwe ikowe ina baithano akinyage breki igukini breki. Yes, nekio ndakwira mitino miingi itu ni human error. Ona ti mechanical miingi ni human error. Highest percentage. Rĩu yes, tukiuga ona maundu macio mothe makirehaga onduma na nduma yoka nitwakiaria horo wayo undu uria ungidumerehaga mwarimu mucio weri itumaga mundu eigue wiki. Yes, ungikorwo wigethie no ragerera mwarimu mucio kia muthemba ona wigatagati ka andu aingi. Yes, no ukorwo wirunire twarithia horo wa loneliness tukiuga ni murimu uragite andu aingi gukira nginya HIV and AIDS. Riu mundu wi nduma-ini ekoraga ari wiki ona we mwene tondu kiundu kiria ki meciria-ini make ndararire na inye mumurigiceirie. Yes, na nikio koraga no muikare na mundu mwarimu mucio munywe cai na mundu na ringi tondu aria uiguaga mutumia akiuga ati muthuri wake oimagarire athie kwiyuraga ati mutumia oimire haha na twanyua cai wega acoka athie gwicuria ni maheni mundu ucio na hindi huma nake ima murwaru no warigi no science cia murimo wake. Yes, ndakwira mwarimu mucio gutiri undu wi thoni ta mutiganite na mundu ugacoka ugathi kuigua ni areyuragire tondu wa kwaga guthoma the science cia mundu uyu murwaru meciria na nikio turaria maundu maya riria mundu nduma-ini ni ari tendency ya kwiyeheria kuri andu mundu urendete kwaria ugakorwo ni atuika mukiri all of a sudden ndararia uramuria agagucokeria na kiugo kimwe na wamuria kana kwina thina akoiga aca gutiri tondu andu aingi matiadimitaga ona riria me thina-ini nikio igwa mundu he kiugo gia githungu gitagwo stoicism mundu stoic ni mundu ukoragwo ni arasafa no arasafa ati na umiriru ni araigua ruo ati na ni areyumiriria na ni ugwati munene muno nio twariciugaga atiriri ati kufa kikondo agasijui kufa kirume ni kufa kikondo aca tiga gwitikira kufa kikondo kirite fiki nikio turaria horo wa maundu maya nigetha andu mamenye gutire mundu tatonyaga nduma-ini at one time or another. na tiwe wa mbere gwikora nduma-ini ona nduma ĩyo tio ya muico ni uguthii utheri-ini na no urikora nduma-ini ringi tondu muthenya ti muriku gutari mathaa ma nduma na noguo muturire ti muriku gutari mathaa ma nduma no ni kuri mathaa ma nduma na mathaa ma utheri tondu nduma na utheri ciothe ciombirwo ni Ngai. Undu uria ungi ni twari uhoro wa hindi ĩyo mundu nduma-ini ni aiguaga mumene aiguaga mumeneku ndonaga ta mundu ungimwenda tondu wa githina kiria nakio thio cemania na mundu wina thina kihiko-ini kihiko giake kina mbara ki nduma-ini hindi ĩyo ki nduma-ini ndari mundu onaga angimwenda kwanja aria arata anyue tondu hindi ĩyo thondekaga akorwo ni mutumia wi thina-ini wonaga arata othe ta wa mahe ũhoro mego support muthuri waku gutiri mundu ungigua ta ndira make sense hindi ĩyo mundu onaga andu othe mamumenete hindi ĩyo nduma-ini na korwo he mundu wi nduma-ini thaa ici na ni aranjigua ni njui niguo araigua kuona andu othe a family ta mamumenete ti kumenwo ni undu wi nduma-ini. It is the perspective iria urarora undu ucio naguo ona hari mundu ungirite kuigua kiugago nie guku menetwo ni andu othe. Yes, na gwiciria ni undu wa gukorwo ringi hihi ciringi ni mukararitie nduma-ini ya kimuhuko ri riu akona gutiri mundu uramutambura ala ndanire kwina mucemanio wa muhiriga. Yes, ngikora njamba ĩmwe ro wĩra-inĩ wayo na niĩ nyumĩte kũnene gũthiĩ mũcemanio wa mũhĩrĩga na ndakwĩrĩte twĩtagwo aithĩra andũ haitũ nĩ na haha Ngeca. Rĩu rĩ rĩrĩa ndagĩthire rĩ ngĩkora njamba ĩraruta wĩra handũ rĩu ngĩkĩmĩria nĩkĩ we na nĩguo iruga rĩnenehete gũkũ mũndũ ũcio anjĩria atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu ithuĩ athĩni ona tũtigĩtagĩrwo tũkĩmenyaga kũiruga kana gwĩ kĩndũ kĩngĩ tondu athĩni nĩ twakĩmenirwo mũno ti kumenwo amenetwo nĩ mũndũ. Yes, nĩ nduma-inĩ ĩrĩa arĩ kwa ihinda rĩu rĩ ĩramuonia gũtirĩ mũndũ ũngĩmwenda na hindi ĩyo no ngĩmwarĩria wega ndangĩona wega ta wamwarĩria wega onagwo kũnyũrũrio onagwo kũmenwo. Yes, tondu e nduma-inĩ na tuge atĩrĩrĩ hindi ĩyo mũndũ nduma-inĩ nĩguo nĩ ta andũ acio mena depression tondu wa gukorwo wi gĩthĩna-inĩ ũkageria gwĩciria ũgakinya mũico. Depression nĩ ĩhoragwo tokorete kanyau nyũmba ugakahingĩrĩria kona-inĩ na ũkahinga mũrango hindi ĩyo wagakinyia kona-inĩ kona nĩ ũgũkoraga niho kanyau kaharagĩra mũndũ ũthiũ
gakeikia gakarũga gakwara ũthiũ tondũ rĩu kĩgekona-inĩ kenduma-inĩ karorete gĩkuũ-inĩ na nĩ karenda kwĩyohora nĩho kaharagĩra mũndũ ũthiũ kana gagakwara guoko kũrĩa kũnyitĩte mũtĩ na gakora he hĩndĩ thĩna ũtindĩkaga mũndũ kona-inĩ nĩũrĩwona ring ĩrĩa ya boxing nonaga rĩmwe mũndũ ahũragwo nake mũmũhũri arenda kũmũhũra knockout arenda kũmũhũra nĩgetha amũnine na second igĩrĩ na round ya mbere amũhũre knockout atuĩke nĩwe wawina thahabu rĩngĩ thĩna nĩ ũhũraga mũndũ knockout ũguo ũgakora thĩna harĩa ũkũhũrĩrĩirie ũrenda gũkũgũtha ngundi ya meciria nĩgetha ũringe kĩogwe nĩgetha gũtuĩke nĩ wahotana icio nĩcio tũraria ũhoro wa nduma cia mũtũrĩre kaũndũ gagũtindĩkaga nginya ũkaigua rĩu harĩa gagũkinyia ma ũrakĩigua andũ angĩ makiuga ũyũ thĩna nĩ ũkũnjũraga na andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo makoragwo maregete kwaria ndararia na mũndũ tondũ araigua thĩna ũcio nĩ wake wiki na arana mũndũ wothe nĩ thĩna nginya harĩa ngire mũtiũĩ thĩna nĩ kĩ nĩ mwatongire aya matongire magĩire indo ta ngui magĩire indo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũiga thĩna nĩ ũrehaga kĩndũ twĩtaga mental disorder tondũ hĩndĩ ĩyo wagĩa na ndume ĩyo ũngĩaga kũgĩa na rĩũrĩro you know we talk about venting venting kũgĩa na rĩũrĩro ũngĩaga kũgĩa na rĩũrĩro na nĩkĩo ndaiga mũndũ agĩa ona arata nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya maũndũ maya nĩgetha ũkanũti mũrata waku wĩyeheretie maũndũ-inĩ marĩa mwĩkaga mũrata mũnyuaga nake cai handũ na ndwĩrĩga kũmuona mũrata mũhũraga nake golf na ndwĩrĩga kũmuona mũrata mũthiaga nake kanitha na gĩtĩ kĩrĩa mũikara akoragwo next kana mbere yaku ndwĩrĩgĩte kũmuona o rĩmwe ũkamenya nĩ ũkũmũcaria ndagakorwo thĩna-inĩ tondũ andũ aingĩ matonya nduma-inĩ nĩ meyeheragia kũrĩ arĩa mareciria marĩ ũtheri-inĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ eyeheria nĩguo agũthagwo nginya nĩ mental disorder kagĩa na depression na mathĩna macio mangĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ thĩna-inĩ nĩ agĩaga na kĩndũ twĩtaga emotional imbalance tondũ nginya nĩ ũraigua nginya ndarenda mĩario nĩ atuĩkĩte nginya moody ndarenda mĩario mĩingĩ ona wamwarĩria agacokia na kiugo kĩmwe na mwahana ta mũkwaria ndeto cia mathekanio ũkona nĩ ehera ena emotional imbalance ici nĩ ndariri cia gũkonia mũndũ nduma-inĩ ona nĩ ũkuona mũndũ ũratheka no maitho nĩ kũrĩra nĩ matiratheka ĩni yes nĩũkaigua mũndũ aratheka kĩũndũ ũkaigua mũndũ ũcio hacati gũtheka aratheka nuthu na ũngĩkona by the way mũndũ wa mũthemba ũcio ngwĩciria arĩ gatuma-inĩ fulani tondũ hakiri ciake itirĩ mĩtheko-inĩ no tondũ ndũkũrathekwo agatheka ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ mũndũ nduma-inĩ ĩyo rĩ ndarĩ wega ona ũmwe onaga ndarĩ kĩndũ kĩega angĩona ndangĩona nginya ũthaka wa mahũa hĩndĩ ĩyo mũndũ nduma-inĩ ĩyo ndũngĩmũtwarĩra mahũa one cama one ũthaka wamo in fact ona mũndũ agĩcũng'ihaga hĩndĩ ĩyo nduma-inĩ nĩguo akiuga kĩrĩa gĩtagwo hangĩrĩ angĩrĩ na agĩrĩ nĩ waithĩte akoragwo hangĩrĩ angĩrĩ na agĩrĩ yani akoragwo mũhũtu na nĩ akoragwo mũrakaru na nĩ akoragwo mũtũti tondũ nduma-inĩ ndarĩ wega angĩona na mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ona no age kuona ũrata o wothe mũrimũ ũcio na ihenya rĩ njĩra cia kũrĩra ndume ĩyo rĩ nĩ mwanya mwanya wa mbere nĩ kwamba kũ accept the situation wĩtĩkĩre nĩma ndĩna thĩna tondũ andũ aingĩ nĩ macabaga from kĩndũ gĩtagwo denial rĩrĩa mũndũ atonya nduma-inĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩmũkoraga nĩ denial nĩ kũrega atĩ ũguo kũrĩ actually tiguo kũrĩ ta mũndũ akuĩrĩirwo ũigua gĩa kiuga aca Ngai ndũngĩka ũguo aca Ngai nĩ tene mũno nĩ tene mũno Ngai kũnjũragĩra mũtumia Ngai ndũngĩnjũragĩra mũthuri o rĩrĩ twana twĩ secondary na nĩwe ũrathomithagia no rĩndĩ hĩndĩ ĩyo aroigua ũguo mũthuri nĩ akuĩte no ũkaigwĩtĩkĩra ĩni ona ũkiugaga nĩguo mwarimũ mũciwe nĩ haritũ tondũ ona kũrĩ mũndũ tiga gũkũregana na ndeto ĩyo wambaga ũkaregana na gũkorwo kuo kwa Ngai nĩguo twaragia ũhoro wa rĩrĩ rĩrĩa rĩothe mũndũ atonya thĩinĩ wa trauma ũndũ wa mbere ũrĩa mũndũ ũcio ekaga ambaga kũgĩa na bitterness hĩndĩ agĩa na bitterness marũrũ macio namo rĩ arũagĩra nginya Ngai na andũ arĩa mamũrigicĩirie nginya we mwene akerakarĩra
nginya mwene akerakarira akogana ko ndire kire onari mundu ucio ndangĩakua ona korwo na uririkane korwo ndinaingira ngari ino tondu ningania unjerithirie bitterness yori igacoka ikarehe kindu kiu twitaga denial kwaga gwitikia ati uguo niguo kuri uguo mundu wothe wi nduma-ini kiria kigunaga mundu ucio kuma nduma-ini na ihenya wa mbere ni gwitikira ati nginya hau riu turi thi nduma-ini no ne mari ungihinga maitho wikore nduma-ini ri ni urabatara kuringiririo kurwo guku kwi nduma ona yo akenda wahingura maitho turi kindu rora tutiathomire na hindi ringi horo wa nduma irutikaga ni ria tumanite riu hau mbere yari Misiri gwitikira gucani harenda mathaa tutaraka ni gwitikira yes na tondu turaria horo wa nduma cia mirembo yothe ri undu wa mbere ni gwitikira warikia gwitikira ati ni mandi nduma-ini kuona ku ati ni ndetikira ino niyo situation iria ndekora thiini wayo ucio ni undu wa mbere wa bata muno tondu undu uria urarega tariu rira tutinda tukihunjia guku tukira andu metikire thakame ya Jesu ihonokio-ini mwathani na wandu makarega makiugaga tutara make sense gwitikira ku mwarimu mucweri nikuo gutumaga mundu one uteithio wake riria mundu etikira ena thina niho hatumaga agethe uteithio na mundu utaretikire thina-ini ri agethe uteithio wake uguo gwitikira wa mbere ni undu umwe wa bata muno yes undu uria ungi wa bata warikia gwitikira ri ni ku embrace positive mind ati ona hindi wi nduma-ini iyo ri ugetikira ati no kuriagira that is positivity ugetikira nduma-ini ino ndigutura no ya ihinda ino nduma ndigutura thiini wayo uka embrace positivity ati ica ikuhi nie ni njui no nguma ndagika iyo ingi nie no nguma undu uria ungi wa bata muno ri ni ku build kindu gitagwo resilience kugia na kumiriria tondu ngiaga kumiriria hindi iyo wi nduma-ini ndungigikorwo ni utheri tondu utheri ukoraga andu aria momagiriria hindi iyo kwina nduma njoke njuge atiriri ni wega go seek support ngithe tutugire ni wetikira kuri thina-ini wega gwetha uteithio njirite gukora mundu murata wakwa ena thina munene muno thina uria naguo ni muhuthu muno tondu thina uria naguo ni ati ni akombire runi rwa 500 ni aracokire aratiga wira kuria ararutaga kawira karia riu arambiririe gake ka biacara kararehe 30,000 na ararehaga 80,000 riu arona 30,000 nicio rent nicio cia kuria na mahuthiro mothe nena runi arenda kuriha na ni atigire wira mundu ucio reke ngwire kaundu kau kamutindikite ni uria mundu aroaga murata ukona mundu wena thina ngimwitira cai ngimwiroka tunyue cai haha Bruce Spring yes twaikara thi tukinyua cai ngimwira unjire na ndukahenie thina uria winaguo tondu thina wanariririo ni uthiraga narua yes andaririe karugano kau ngimuria roni uru warueire ku akinjira ndarueire Equity bengi iriku akinjira oguo tu he murata wakwa nguthie tukore nawe njigwe kana ni egututeithia twathire haria thika twikora njamba itagwo Sami Karanu ni tuka na njamba ino ina runi guku kwanyu na ni raremwo ni kuriha na ni akuhe rugano rwake kandi yo yamutariria ri Karanu amwiri atiriri nona runi ruru utigitie mwaka runi ruru ungeongerwo period urihe na miaka ingi 3 ri urihaga na 12,000 na 12,000 ndirona tongihota guciona akiuga icio no nyonage icio no nyone icio 12 no nyonage ona ni tucitwe 15 icio no nyonage thutha wa ndirona ri no hote kusaidia haso ndio icio 15 yes reke ngwire tuimire hawe irithio mafomu macio mundu ucio gicanjamuka you see ndamuyoka idea ndu ku observe yes uturio tukora gihoro wa go seek support uturio kinu wega go practice self care hindio ni nduma-ini yo u practice self care kwimenyerera tondu ngiaga kwimenyerera andu ingi ni magurarire nduma-ini yo na magakwira nduma-ini no self care kwimenyerera nigetha ndukae ku overthink tondu towe wiki wina thina ningi thina waku tariguo wa mwisho tariguo munene muno ona ugikorwo of life and death omugikorwo wina thina ucio na ngari ringi no ketuka bana ni ukwa kumiona yes
yukorwo iho na nduramiona na andu macokete kuoya maundu na uritu munene. In fact njiraga arume atiriri ukimenyerera family tondu twarikia kuikania twanjagia kumenyerera family. Remember you also part of that family. Undu uria ungi ni ku reflect on the past success. Ukaririkana o wewe na thina ucio wanakona maundu maingi ma uhotani wanahotana ringi na ringi. Ukaririkana wewe no wari na ngari ona korwo muthi urathi na maguru. Ukaririkana wewe no wari na mucie waku. Undu uria ungi, do not struggle with what you cannot control. Yes. Maundu maria utakihota gucenjia tiga kwiyuraga namo tondu na weyuraga namo matigicenjia. Ni wega ku grieve for losses. Kiwigwa ni wate we time, allow those feelings. Kuigwa guraigwa, accept your feelings. It is part of life. Stay focused. Ati muthenya umwe theri no uguka. Take a break. Ona mundu ni amba kweherera kindu kiu ureciria ukamba gutigana nakio kugwa nikiambe giikare nikio kwarehirwo break nikio ngai ombire utuku nigetha na tukomage utuku tukahuruka wira wa muthenya. Na riu ningiri ona no wega ndakwirie baba njirio ingiona thina. Yes. Ati nyambe ndi hindi o ndiraria no ndireciria na nginya ni ndafidi meciria makwa to no corona mo ni mahutu na wa mwisho don't give up na ni wega ku let go. Riu ni wega gukirikia na kuga ari othe me ndumaini ngai aromuruta ndumaini na mumenye na tio ya mwisho ni murigia nenge thutha-ini uyu thutha wa gutonya utheri-ini tondu utheri wanyu wi hakuhi ndumene haga kurorete kukia tondu gukiugite muthenya wa rucio mwarimu ucio ndina harambe arata kwa mukindirikane ona nyu murathikiriria mundu magira message guku please mundirikane ni tondu ni turakibatara uteithio wanyu muthenya wa rucio. Njoera ndu wa mucoki ni ndakuona na rere mwatuma mwaura wa upendo. Dr. Kifisho Paul the senior professor ni ndakuona na uhoro ucio kiri mwega. Thengiu muno ngeria murathime namba yakwa ya thimu no iria 0112 956 156 0112 956 156. Ngai agocwo na murathime na mwike maundu mega mama na makihoto tondu ni mwihokeku. Amen. Amen. Athii aingĩ kurara barabara-inĩ ya Girigiri guthie Naikuru kurumirira muhatikano munene wa ngari. Aikari a Mutaita Girigiri kururungana magitetia waki wa mocarĩ mwena ucio na kirindi kinene kia andu kwiyumiria kunyita itemi tabarĩra-inĩ ya utauku matũra-inĩ mwena wa Mwea Kirinyaga. Natoka Nairobi, natoka around kitu saa 4 usiku kufika hapo Kikopei, kaanza kushikana pole pole tukisonga songa, watu kwa overlap hiyo nini. Tumekaa hapo kutoka saa 7 usiku. Twina kiha kinene muno ni undu wa maundu maya tureherwo mamoshari. Ithuĩ kuma tũrĩ anini ona kaburi tũngĩonire twaragira kunene muno. Tũrahoya thirikari itũ tondu kuma itũra rĩa Njoro gũthiĩ itũra mwena wa Moro bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ njũru mũno. Ĩna marima, bara ĩno nĩ ngunderu, ĩna kona njũru mũno. By the time twarikia mwaka ũyũ wa 2025 nĩtũgũkorwo tũconnectĩte mũigana wa andũ 110 kuma gĩcigo gĩkĩ gatagatĩ. Ino robo ya tumahora financial bill matacokia ngatho mũno tondu wa kubeka aikari a Kirinyaga na mũno Mwea nafasi ya kuyaria na mũtigatera yo kumwea. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngumenyithie maria tukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Athii aingĩ maraire ngari-inĩ barabara-inĩ ya Girigiri kwerekera Naikuru kurumirira muhatikano munene barabara-inĩ iyo. Aria twaroka kwaranĩria nao barabara-inĩ iyo maugĩte marambanirie na muhatikano ucio mwena wa Kikopei na ngari irarũgama nginyagia gwakia. Na nĩ thĩna wehereirie thutha wa ngari imwe kugeria kuhĩtũka iria ingĩ noguo ciahinga mĩena yerĩ ya barabara. Amwe mahutĩtio nĩ onjoria arĩa maragĩrĩte indo gũkũ Nairobi makiuga biacara ciao nĩ ihotomire ũmũthĩ. Nilikuwa natoka Nairobi, natoka around kitu saa 4 usiku kufika hapo Kikopei, kaanza kushikana pole pole tukisonga songa, ni watu kwa overlap hiyo nini. Tumekaa hapo kutoka saa 7 usiku
mpaka sasa hivi tumefika hapa hivi sasa ni saa 1 inaelekea saa 2, bado tumeshinda tu hapo tu. Tumelala kwa gari tukaamka, walikuwa wanasema watu wana overlap au tukiuliza zinatoka huko zimetoka Nakuru zikielekea Nairobi, wanasema maybe sijui kuna maji au bridge, kuna shida kwa bridge huko mbele. Kutoka saa 3:30 kwa gari ya Gabia. Sasa mpaka leo tuko kwa hata tusijapiga Nakuru. Shida kubwa sana kwa barabara. Inaathirika pakubwa. Mimi ni mwanabiashara ambaye huwa nasafiri na ile gari ama hizi gari kila wiki. Kwa leo nimekwama na pia inaathiri biashara yangu pakubwa. Na turio barabara-inĩ nĩ atĩ mitino ya barabara ya mahinda kwa mahinda barabara-inĩ nene ya kuma Moro gũthiĩ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru ithiĩte na mbere na kuongerereka, na andũ makoretwo magĩte mĩoyo yao, gũkũ angĩ magĩtigwo na nguraro njũru. Mũtino wa ica ikuhĩ arĩ ũrĩa ũraragire andũ 12 ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira, na nĩ mitino aikari makuruhanĩtie na wagi wa ũramati mwega kuma kũrĩ rũhonge rwa waki wa mabarabara rwa Kenha hamwe na wagi wa kĩharĩro kũrĩ matereba amwe. Joel Kimani wa Njuguna no ũrĩ na riboti ĩno. Mutino wa ica ikuhĩ nĩ ũrĩa ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũtukũ wa mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ, mutino ũrĩa ũratigire andũ matete mĩoyo yao mwena wa Cibonde arĩmi. Na handũ haha nĩ hakoretwo hakĩgĩa na mĩtino ya bara o wiki nĩ tũkoragwo na mũtino wa barabara. Tũrĩa thirikari ĩtũteithie gũtũramĩria barabara ĩno, tondũ andũ haha nakwĩra andũ aingĩ biũ kuma rĩrĩa niĩ ndemenyire, atongoria aingĩ manakwĩra handũ haha, ciana nyingĩ cinakwĩra handũ haha. Ndeto ya kĩeha makĩria andũ 7 harĩ 12 acio nĩ a kuma itũra rĩmwe rĩa arĩmi, arĩa aingĩ marakuire matĩna manini hakuhĩ na mĩciĩ yao. Na thĩna mũno itũra rĩrĩ ritũ, tondũ rĩu nĩ tũkuĩrĩirwo nĩ andũ 7 na aingĩ nĩ akĩbarũa. Rĩu wĩra ũcio wĩ moko-inĩ maitũ, nĩkĩo tũrahoya thirikari mũngĩũka itũra rĩrĩ ritũ mũtũteithie. Araumaga thoko akinya stage ya gwitũ nĩguo ngari ĩragũthagũthirwo nĩ conductor atĩ ndereba aramera nĩ yathira breki, nĩguo ikũrũkire harĩa kĩanda ĩrathiĩ cirakorana na rori ĩramĩgũtha. Barabara ĩno ya kuma mwena wa Moro gũthiĩ Njoro ĩramatagwo nĩ rũhonge rwa kũramata waki wa mabarabara manene Kenha, ĩndĩ aikari makiuga nĩ irekereirio na gĩkĩro kĩnene, harĩa ihũire marima na ithaka nene iria itageragio. Nĩ tũrahoya thirikari itũ, tondũ kuma itũra rĩa Njoro gũthiĩ itũra mwena wa Moro, bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ njũru mũno, ĩna marima, bara ĩno nĩ ngunderu na ĩna kona njũru mũno iria nginya itakoretwo ikĩrĩmbwo, nĩgetha ndereba mũgeni agakorwo akĩmenya atĩ nĩ arahora kona sharp, nĩgetha agakorwo akĩhota gwĩbanga. Ũguo tũraiga thirikari itũ kũgerera andũ a Kenya matigĩrĩre bara ĩno nĩ yathondekwo to the standard, tondũ bara ĩno nĩ bara nene na nĩgeragwo nĩ ngari nyingĩ. Tũhote gũtũramĩria barabara ĩno nĩgetha hagĩe na ĩtagwo dual carriage, andũ a kwambata na mwena wa gũikũrũka, nĩgetha tũkahotaga kũhonokia mĩoyo mĩingĩ ya andũ, tondũ rĩu nĩ tũrigagwo metagĩrĩra nginya rĩa gwĩkĩka atĩ nĩgetha makahota kũhonokia andũ. Gĩthiũrũrĩ kĩa mĩtino ya barabara ya mahinda kwa mahinda barabara-inĩ ĩno gĩtirĩ kĩronerwo kĩhonia, aikari makiuga o mũndũ arĩ na itemi rĩa kwĩgitĩra na kũgitĩra ahũthĩri angĩ a barabara. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya hinya wa kũhũthĩka nĩ ĩgaĩte kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 10, kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka harĩ gũtambia thitima icagi-inĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ĩyo ya Energy Alex Wachira hĩndĩ icera rĩake mwena wa Thika. Moses Ngigĩ nĩ aratarĩria. Makĩria ya mĩciĩ 1,700 nĩyo ĩtanyĩtwo kũgunĩka na mũbango wa gũtambia thitima icagi-inĩ cia Magũgũni, Ngũriba, Thika rungu rwa tabarĩra ya thirikari nene ya Last Mile Connectivity. Thĩinĩ wa ciringi bilioni 10 iria cigairwo gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kaunti ya Kiambu ĩkũgunĩka na ciringi milioni 419 iria cigũtambia thitima icagi-inĩ hatarĩ marĩhi. Kahinda gaka gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ, gĩcigo kĩrĩa twĩtaga kĩa Mount Kenya kĩna counties 10, twĩna mũigana wa 10.3 billion cia last mile iria tũkũhũthĩra mwaka ũyũ. By the time twarĩkia mwaka ũyũ wa 2025 nĩ tũgũkorwo tũconnectĩte mũigana wa andũ 110,000 kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a akiuga muoroto nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ
nyumba itarĩ na thitima Thika. Tondu itura riri koretwo ritigitwo na thutha na tuigire ni bottom up ni haria andu moyagwo kuma thĩ makareho haha hangĩ. Twina thitima anake itu nimakwanjia gucinirira, twina thitima airitu itu nimakwanjia kora manjuire, twina thitima ni maundu maingi muno magukona magithii na mbere na makiria mothe thitima ni rehaga security tondu wona ya murikanja uhoro wa uici ni wathira. Na twakorwo twaria na PS twirana itigisi ciekirwo guku kuri iguru kungikirwo gitawa kimwe kirorete na miena ta matawa mana ni marikorwo mahotete ona kurugamirira itura igima. Tondu riu ni njui andu nimekota kurima tondu mai nimekuhura biashara guku ni cikuhiguka. Aikari aria magunĩkĩte na mũbango ũyũ makiuga rĩu thitima ici nĩ cikũhingũra itũra rĩrĩ harĩ ũthii wa na mbere. Tũratũrana maguta ma tawa kando tondu tutiragura rĩu tũrakio thitima no gũcuici ona ũgĩthiĩ nĩũrona kũrĩa kwĩna mwangaza ũkona andũ nĩ mawĩna security njega nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa thitima tũraigua nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa rĩu. Rĩu tũiguagĩra na gũkũ nja ũrĩa kũrario na ma-TV na angĩ ũguo tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuhunduke kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa aikari a itũra rĩa Mutaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri marũrũnganĩte makĩregana na itanya rĩa gwaka nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya kuo mwena ũcio nĩ thutha wa mwonjoria ũmwe gũthugunda kwanjia waki wa mocarĩ. Aikari makiuga matiakuruhanirio mĩhang'o-inĩ ya ũngania wa mawoni. Ĩndĩ mwonjoria ũyũ nĩeteteirie akiuga nĩahĩtũkĩire honge ciothe iria ibatarainie cia gĩthirikari. Robert Wamaina nĩ ũramũrĩka makaya mao. Itũra-inĩ rĩa Mutaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri gũkũ Naikuru nĩkuo mũingĩ ũyũ mororokete na njĩra nene na kũrũrũngana. So tutirenda mocarĩ itũra ritũ tondu tutingirutaga mĩĩrĩ gũkũ tugatwara taũni. Mũingĩ ũyũ ũgĩtarĩria itũmi ngũrani cia kũregana na waki ũyũ iria nĩ hamwe na mawĩtĩkio megiĩ mĩĩrĩ ya kuo na kĩeha kĩrĩa kiumanaga na gĩkuũ. Twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũreherwo ma mocarĩ. Ithuĩ kuma tũrĩ anini ona kaburi tũngĩonire tworagĩra kũnene mũno. Harĩa mocarĩ wĩrakwo nĩ barabara. Barabara-inĩ wĩrakwo rĩ andũ othe mageraga hau rĩ maigwo gũkĩrĩrwo rĩ matirĩthiaga kũrĩa marathiĩ tondu kaburi nĩ ĩrarĩrwo mocarĩ nĩ ĩrarĩrwo. Rĩti itũra rĩngĩgana gwakwo mocarĩ na maũndũ marĩa tũrathĩnĩkĩra gũkũ nĩ atĩ ũtirĩ thibitarĩ ona mũndũ angĩrwara ũtukũ ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ wone ndawa angĩkorwo no mũiguithio ũrenda kũiga biacara rĩ ndoketwo akĩre thibitarĩ private haha ndarehera barotari arehe nginya pharmacy na ndawa ciothe. Oho magĩtarĩria ciĩgiĩ harĩa thukuru rĩ kanitha ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa mũingĩ rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrũgamia mĩbango ya gũkinyanĩrio kwa waki ũyũ. Rũgiri rwa mocarĩ na maternity nĩ rũnyitanĩte mwena worĩo nĩ ciana cia thukuru ithomagĩra kuo mwena wa motho nĩ kanitha ĩho na yoka cukuru nĩ gũthira na nĩ koretwo ĩkĩperform wega. Ona kũhana ũguo mwonjoria kĩũmbe Kũng'ũ Kamau no ũrĩa ũtanyĩte gwaka mocarĩ no akiuga nĩ arũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarĩkana ya kĩwatho gwaka mocarĩ ĩyo gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ gũkũ akiuga atanyĩte kwandĩka mbeũ njĩthĩ makĩria ma 30 tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ ngereire njĩra ciothe iria ciagĩrĩire kuma kwĩ NEMA na kaunti yothe na hena issue iria mara address haiko nĩ indo ta sewage icio tũtihũthagĩra ithuĩ drainage hũthagĩra septic kũringana na ũrĩa tũkũhĩtũkĩrio kana ũrĩa tũhĩtũkĩirio nĩ NEMA na public user. Nĩtwĩkĩte public participation ĩrĩa yarĩ na andũ makĩria maigana rĩmwe na ĩkĩhĩtũka yarĩ na cibũ ĩrĩa MCA na andũ itũra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Mutaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ũthingatĩte atongoria a kĩũteti gwĩthema kũingĩrĩra mũtaratara wa kũmba kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Maugĩte rĩu kĩbarũa kĩnene kĩrĩ mbunge gũthũrima na kũhĩtũkia marĩtwa marĩa maramũrirwo na nĩguo kamĩtĩ ĩyo ĩwarike wĩra-inĩ mũnene ũrĩa ũrĩ mbere yayo. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Aikari aya marauga atĩ makamishna arĩa marĩkĩtie kwamũrwo maumĩte icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na makongerera atĩ
he bata wao maheo mweke niguo mahote gutungatira muingi. Ndakena muno kuona ati kamiti riu ya IEBC nireketie guthurwo thutha wa kamiti iria yehokeirwo guthuthuria maritwa ma andu aria mendaga gutuika atongoria thiini wa IEBC kuneanwo kuri president, na president agacoka aramura andu aria maronithania uthio wa bururi kuona ati ni region ciothe uguo region balancing nironithania thiini wa maritwa macio. Uria ingenda kuria ateti aitu ni ati matikaingĩrio ũteti maritwa-inĩ ma andu aria marikia guthurwo, twanjia gutinda tukiurania na kuhania mahinda maya nĩ gũtũkorera tũteharĩirie nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka. Shukrani tunamwendea rais kwa kuchagua chairperson from kabila ndogo kwa njia ya Kenya. Tunaona sasa kila kona ya nchi imewakilishwa. Parliament wafanye vetting immediately, hao waanze kazi immediately, wafanye kazi yenye amechakuliwa wafanye. Tunataka free and fair election, kama kuna by election ni vanyu. Makiaria huko Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩmathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bunge ya bũrũri gũtwarithia mĩhang'o ya gũthũrima makamishena acio na ihenya nĩguo mahote kwanjĩrĩria wĩra wao. Na rĩu tũrenda bunge nayo yarakisha maũndũ mau nĩguo wĩra wanjie. Tondũ rĩu kwĩ kũndũ kũingĩ mũno gũtarĩ na atongoria. Rĩu meke narua bunge yathiĩ yarakisha maũndũ mau weke vetting manjie wĩra. Kazi kubwa sasa ni kwa bunge letu la kitaifa waweze kupitisha haraka ili waweze kuanza kazi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu gĩtagwo Salome Murugi. Inoro Rucini. Kirindi kinene kia muingi ni kiria yumiririe mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga kunyita itemi tabarĩra-inĩ ya ũtaũku matũra-inĩ iria irathaganĩtio ni metheno ito ya mohoro hwaĩ, na ni tabarĩra irarehire hamwe maobitha thirikari, atongoria, ahũri biacara gwatanyiti itemi angĩ, na muingi ni ũragĩire na mweke wa gũtarĩrio na kũria ciũria ciĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2025. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ni aratũtarĩria ũrĩa kũrahanaga. Ngwenda mũke atĩrĩrĩ ayuthi aya o mũndũ athiĩ oe biru ĩyo aikare thĩ nayo. Thaa ici nĩtũrahithĩirwo maũndũ nĩ indo ta Google, tũna nginya nyamũ ingĩ iretwo ChatGPT. Kirindi kinene kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩumĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku na gĩrakorirwo gĩkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thinacara nginyagia mathaa-inĩ ma thaa ithatũ thĩinĩ wa mũkawa wa Nice Digital City gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Public participation ĩgekithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩgekithio ta ũrĩa yekithirio Gachagua. Na tuuga atĩrĩrĩ makĩria finance bill mamenyerere tondũ SHA ĩtiraruta wĩra, angĩkorwo SHA ĩtiraruta wĩra matuokie kwa NHIF. Atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ kaunti ya Kirinyaga magĩtongorio nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango, mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina, mũnini wa speaker thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Njinaro na Munjamumo, wanũle MC wa Mũtithi, mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Benson Ngahu, wanũle mũjumbe wa Ndia Gathirio hamwe na atongoria aingĩ nĩ marakorirwo magĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩkorirwo ĩkĩmũrĩka ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2025. Aikari aitũ a Mwea nĩtũrona maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo ĩretwo representation ya kũrĩa Nairobi, no nĩtũikarĩte thĩ na njumbe aya tũkera na maũndũ maya maitũ ma Mwea tũtikũmakirĩra na kuonagĩrĩria ataaramu arĩa mũgĩthĩire mabũthĩro ma mbeca nĩ marakorwo magĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũrũgamĩrĩra minista wa wonjoria nĩwe Karubati Njerũ, mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ ũrakorirwo gĩkenera tabarĩra ĩno. Akena mũno nĩ gũkorwo twĩ gũkũ Nice ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa debate ĩno, na ũndũ mũndũ ingĩhoya MCA maitũ matigetigĩre gũikio mũhuko nĩ ũndũ wa budget ĩrĩa megũka gũtũgathũkĩria na bill, na mũno inoro rĩrĩa tũmagĩhora financial bill matũrute wega tondũ kuna maũndũ mahithanĩtio na nĩgetha na itũhote kwĩrũya na thirikari ĩmenye ĩtĩ gaka nĩ mwakĩte hota tũgũcereta gũkũ nĩ twacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũbe aikari a Kirinyaga na mũno Mwea nafasi ya kwĩyaria maũndũ ma andũ ma Kirinyaga mathikĩrĩrio nĩgetha gũtigakorwo na issue ya finance bill kũhinyĩrĩria andũ ma Kirinyaga na mũno andũ ma Mwea atauga barabara ciothe mũno cia mũcereni mũno kwendete umĩte ciagi-inĩ ũgoka ya mbũnje ya esco na gwaka binatu na wona ena yaga gwaka twĩbange thomana nĩ tũga nĩ wega nĩ ũndũ wa macio twaguũrĩrio ningĩ nĩ tũrenda kwĩra the national government kũngĩhoteka kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ tũrĩhĩrwo mbia cia mathibitarĩ ĩra mathiage thibitarĩ for free. Ndakena mũno finance bill twamenya wega nĩ ũkorwo tũhumbĩkĩirwo nĩkĩigo tũhumbĩkĩirwo na tumekata nginya tũrĩmĩona tũmenye tũhetũkie kana tũrege ũndũ. Nĩ twakena mũno
muno thĩinĩ wa Mwea thĩinĩ ni masawa ma MCA maitũ nĩ motwetereire rĩu yani parliament ĩtakayoirwo executive nĩ ũgaga mũthenya Kiributĩrĩ rwa FM kuma thĩinĩ wa mũkawa wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi kũringana kaũndũ kamwe wewe ũrĩkira orega tu ndĩmwĩre aikari aitũ a Mwea Orege Njoya Mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũrĩa yumĩririe na njĩra nene mũno makĩria kũnyita itemi thĩinĩ wa ndereti ĩyo. Athiĩ na mbere na gũkwĩrĩra no tũgũthiĩ na mbere na gũcera matũra-inĩ ngũrani tukĩmũrĩkaga marĩa marahutia mũingĩ. Riboti ĩyo ĩtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 4 rũcinĩ gĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Sokia muhendo nyumba ndukeite egirie maithori no tige kurira oya ngai muno na nikuo nongi aguthaitha korwo ni unyenda switi sokia muhendo nyumba ndukeite aciari aku ni marega tuhikanie uguo ni arega mwendwo tuike wakwa atarora ndirona hena gĩtũmi yamunĩka ũndũ tũiguithanĩirie ĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩkuo nongĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda mwendo acokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩkuo nongĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩratũmĩte athuri kwanyu mũciĩ ũguo aramerire atĩ ndangeria nao wendo nĩ ndĩratũmĩirwo endimeni irero ingĩkonwo kũu nĩ kanyanga ĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩkuo nongĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩkuo nongĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ũigua tindaga ũkĩrumio ta ndarama ũgĩkana kĩondo kanonwo na niĩ aria nyũkwa maranyonire anyu wendo nĩrarutĩrwo rũhiũ rwa njora ĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩkuo nongĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩkuo nongĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite
kamwana kanini na karikiro andire mitugo miuru aramenera ki ona ndanyowo kiremba ni mbogo etekia ndire agamburi ya gukua egirie maithori na tige kurira oya ngai muno na yes rĩu ihinda tũgũkorwo tũkĩringithia iria njega harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ. Ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM hatarĩ nganja. Rĩu ũthikĩrĩria iria cio twĩ gũkũ tũnyitanĩire nawe nĩgetha nawe ũgakĩmenya nĩma wĩ mũrore. Rwĩtagwo Ndwara Sese remix ya JB Maina. Mũrata rĩrĩa twacemanirie atũgĩtua itua ndari no tũikaranie iwe ciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wagarũrũka ũtaninĩte ona mweri waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igako Ndwara TV Ndwara Sese reke ndĩthũe harĩa ndingĩkinyĩra. Okire gwakwa ngĩkũinũkia cumbũkia twakinya kuo ngĩkuonia kiugũ gĩakwa gĩikarage kuo kaira njake nyũmba na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeũ waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igako Ndwara TV Ndwara Sese reke ndĩthũe harĩa niĩ ngĩkinyĩra. Akorwo mwendwa we no ũririkane ũcerete Nyahururu kĩrurumo-inĩ nĩndakwĩrire gwitũ tũrĩa giĩki ndũkahenio maitho nĩ thuti ĩrĩa ndehundĩte waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igako Ndwara TV Ndwara Sese reke ndĩthũe harĩa niĩ ngĩkinyĩra. Nĩ angĩkaigua nĩ akinya handũ auga nĩ agũthiĩ mũratinda mũkĩũrania kĩenda gũthiĩ ndathiĩ ona ndũgũkinya handũ mwĩre rĩu ũrangua atĩa ũreciria niĩ ndiarĩrũĩ na ndiarĩ mũgũnda aikarĩire mwamba wa ikũmbĩ etereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda etereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda. Ndikaraga ndĩ nyiki na ndirĩ ndona kũnjerera ikĩmbũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie ikĩmbũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Mũirĩtu nĩ niĩ wahenirio kĩndinya kwa nyũmba etereire ikĩmbũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa ikĩmbũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa. Makinya mũcala caitaũni ndũgatige aigua tũnyina twa mũcala na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi aigua tũnyina twa mũcala na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi. Wona wakinya Gatoe geithĩria ngũgĩ wa mũtonga akũrica wa ngoroba na makana mũturi wa Mwangi kana kũrica wa ngoroba na makana mũturi wa Mwangi. Ndiarĩ na ndiarĩ mũgũnda aikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ
mopana wanga na manga thaganie marigo kiana etereire mopana wanga na manga thaganie marigo kiana ni hatakiri undu kindu korwo kimuhe uhoro nake agakorwo akigua no kindu kiria gikoragwo gio kiuru reke njuge no thina ni kindu gikoragwo gi kiuru na ria tugikorwo ina hakinya handu tuiranwo na thina tugakorwo tugikena tondu ukoragwo uri nginya muru kwi ngui nake tondu waina thina ngiri na toyu wakwa oya mukandoke ite othire muoyo mwanake tondu waina thina mwanake tondu waina thina ngiri na toyu wakwa oya mukandoke ite othire muoyo oya mukandoke ite othire muoyo ndarerirwo na mutoboro rutini agokira gathima miaka ndigana ngima ya murara miaka ndigana ngima ya murara ndarerirwo na mutoboro rutini agokira gathima miaka ndigana ngima ya murara miaka ndigana ngima ya murara thurwarenda ndarua ndakoire na icatire mwere riria humbira thite na rwere riria humbira thite na rwere na kweli andu managikorwo na thina tondu ngikorwo ni mawari na sati imwe haha no korwo na thina muingi muno ni mitambo ya Inoro FM hagaria Saturday edition ni hindi ciandite wega thaa 3 na ndagika 29 ruru angoi motirima wakwa ai warakara tondu oya muko daco aigirira ciande ngui ni ukuona ngui wi muri ukiaraniria nie na wacuka ukiaraniria nie na wacuka igakora kara nengukumburira uria tukugaga tukiaraniria nake tondu nindamenya nindakuhitiria waria na wacuka maitho-ini ukionaga waria na wacuka maitho-ini ukionaga umuragia kana no nyende hanini atekonjeraga tiga itherũ ndũrũ nano ekonjeraga nĩaragwĩtigĩra ani ngwĩraga ndĩhithĩte mũno ani ngwĩraga ndĩhithĩte mũno uyu etagwo Lawrence Nduru muini wanakorwo akiina nyimbo njega muno Lawrence Nduru rwimbo rwake wega muno ruru rwa Francis Rugweti na ruo ni rukoragwo rukinjanjamura muno weko nyambura uka mwendwa siti wa ngoro nyambura uka nowe murata wakwa wa ngoro nyambura giwa tirerwo ni meciria ngoro neta ibuku nyambura wa mithoma amenyana mano
nowe ngoro yakwa endete nikio ndiragweta narua thirĩrwo nĩ ihoru iguĩte ũguo katarĩ ũkaigua wega na nĩ hakinyaga handũ nginya ũkiuga rĩu irĩ gũkinya nĩ hau kaba ũkĩhutie rĩa kerĩ yĩhutia rĩa kerĩ onainde wendo tari atĩa ai witũ twendete naguo watuĩkire ciana cia Ngai iwa magegania mwathani hutia rĩngĩ Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ o nĩ njũĩ ũrĩa ngũranĩrio gũkahanana nake Jesũ hutia rĩngĩ Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩ harĩ mũndũ ũranjĩra rĩu nĩ hagĩra biũ atĩ arakinya handũ aigua rwĩmbo ta rũu akarora ũguo akona Jerusalemu na maitho Jerusalemu igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai onire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe yarĩ na ũkengi mũnene ngĩigua mũgambo mũnene waima gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gũkiuga gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩ hamwe na andũ ake onire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe yarĩ na ũkengi mũnene gũtũra ndĩ Ngai wao nao matũre marĩakwa nĩngamagiria maithori matigacoka kũrĩra onire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe yarĩ na ũkengi mũnene ini Joseph warerwo ndonire Jerusalemu na ningĩ no ndĩrona nginya rĩu no ndĩrona Jerusalemu Ani bamba
meciria make ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩrũka tũinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩrũka tũinũke Kirie gucoka kahinda karia akuwe Jesu kanitha wake ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩrũka tũinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩrũka tũinũke ni ndĩrona Jerusalem thainya tigaria ndagĩka 22 nĩma ndĩrona Jerusalem gĩkĩharũrũka tũinũke no gũkĩrĩ ũguo nĩ makaga mũno ndaigua tũhũa tũrĩa matũhũa twa rũci narĩa andũ ena tũhũa twa rũci handĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe erango arĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ Lucy we atũraga kenete ta mũtumia wa Salimu Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake ũi wothe warĩ wa mũthuriwe mũthuriwe nĩahurũkire atarĩ wĩra mĩaka 8 sinake atumaga ciondo akĩendagia makona gĩa kũrĩa Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe ĩni nĩ ndĩrona ũkĩnjĩra nĩ wega rĩu nĩ hĩndĩ ngũtwarire na ikinya rĩrĩa rĩo atĩ ndĩragũtwara cece wega mũrata wakwa rĩrĩa twacemanirie atũgĩtua itua ndarino tũikaranie iwe ciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wagarũrũka taniumĩte ona mweri waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa ndingĩkinya okire gwakwa ngĩkũinũkio subukia twakinya tuo ngĩkuonia kiũkũ gĩakwa gĩikarage
ekuo kairanja ke nyumba angĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeu waigua nĩ ũgũthiĩ thiĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngĩkinyĩra nĩ ndĩraigua andũ aingĩ makĩnjũria kaĩ mũcũe athire mwena ũrĩkũ kaĩ akoragwo mwena ũrĩkũ ĩhĩ niĩ reke njuge o mũkĩũragia mũkiuga ũrĩa wothe mũrauga nyume njũĩ muoyo pale msalaba nikanifilia jini ya upendo. Nakumbuka zama zile walikuwa wazuri zaidi ya mimi, hata misumari haingeweza kukushikilia, hata na wale askari hawangeweza kukuzuia. Walidhani kaburi ndio mwisho ule wao wale hao, kumbe ndo mwanzo tu. Leo nina sababu ya kuimba hello sawa sawa, nikiwa nawe kwangu salama, hello kwangu salama, kwangu salama. Ule mtumwa mwana wako kaja kaniona sana, leo niko salama wako pokea na sala, jinsi nilivyo kanipenda sana nami nikapenda pia, kama tumependana sana. Walidhani kaburi ndo mwisho. Ndiye mwe na gurikana hindi ya baba mutheru uria urahurukire okire Kenya, mugithi ni twaringithia kuria Kasarani na riria baba mutheru uyu uretwo Leo 14 yagoka ke mugithi turingithie atakiri nganja mugithi ukoragwo uri witu. Athuri aya moigwagatya kuma mwaiga mĩrigũrĩ thayũ mũige riri mũige kuma mwaiga mĩrigũrĩ moigwagatya ũkũgoca kuma mwaiga mĩrigũrĩ thayũ mũige riri mũige kuma mwaiga mĩrigũrĩ. Athuri nĩ mogatete athuri nĩ mogatete athuri nĩ mogatete uthiaga ũkĩgabaga uthiaga ũkĩgabaga uthiaga ũkĩgabaga mũgithi nĩ ũthiĩ na mbere mũgithi nĩ ũthiĩ na mbere mũgithi nĩ ũthiĩ na mbere wa matu-inĩ. O ithuothe hamwe kuma na rũgũrũ na mwena na mwena tũhaicĩtie mũgithi ũyũ wa Kayaba tũthiĩte matu-inĩ, o ithuothe nĩtũhoe haiya honoka. Emoyo Jesu emoyo emoyo Jesu emoyo
tukaigua twakinya hau na hari rwimbo rumwe ngurikia na rwimbo ruru rugukorwo ruinitwo ni Joy wa Macharia na rwimbo ruru rwetagwo Mũndũrũme Kĩa rĩu no kinya ingĩrũina na ũrĩmi wa mahiũ rĩu no ũcagũre na ũhe mahiũ maku Dia Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ ndawa ngũthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku. Kuma Gloria F1 rutuna Gloria Star F1 kuma gwa Simula Seeds Kenya. Mboga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega. Urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga urahandiriria riothe ungienda mwaka mugima. Ni mboga itatoragio ni urugari ina mirimirumu. Mboga iretiria mirimu ta Fusarium Yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ukagetha mboga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndũngĩwĩtigithia. Kuhora makiria cera nduka ya Simula Seeds Kenya ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Simula Seeds, superior and reliable. Joy wa Macharia arutaga wĩra gũkũ kwa Inooro FM na o mũthenya wa thaa kuma thaa 8 nginya thaa 10 nĩguo ũngĩmũigua gũkũ kwa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Joy wa Macharia nĩ akiririe ũguo akĩrora akĩona mothe no matũ na akiuga rwĩmbo rũrũ kũrũthikĩrĩria rwĩ ruothe ndio rĩtinda ũkĩgia mũndũ haha atĩ I love you. Mũndũrũme ti mbeca na gĩmarikĩnene aya matũraga thimũ moya macuma ona ũngĩarĩ mũhĩtwo wĩire mũcibi mwena gacoka kaigua Kenya mpya nĩ ciake gacoka kaigua Kenya mpya nĩ ciake korwo ndarĩ kĩroko korwo ũgĩna wambire niĩ ndingĩkũhingĩire ndũre na thĩna ingĩthete gĩtonga mũndũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha korwo ngĩrĩ mũgũnda ndamĩethera kuroka mametinagie cieo wendo nditũirie onania citihati ũkenanagio nĩ mũicorore cukari wakwa nĩ wora mũicorore cukari wakwa nĩ wora korwo ndarĩ kĩroko korwo ũgĩna wambire niĩ ndingĩkũhingĩire ndũre na thĩna ingĩthete gĩtonga mũndũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha wendana na maguo ngũrĩgũragĩrwo imande megandithagia nawe atamĩtimici atwarwo kwa mũnarĩ ũkerwo mũrute roko thutha ũkahana kĩondo kaga mũkui thutha ũkahana kĩondo kaga mũkui korwo ndarĩ kĩroko korwo ũgĩna wambia niĩ ndingĩkũhingĩire ndũre na thĩna ingĩthete gĩtonga mũndũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha Johnny Ngugi ndorage Doris maisha matienda itharũ wagakwĩbanga tene thutha-inĩ nĩũkabagwo nĩ arĩa magoka magĩkwĩraga ihinda rĩaku nĩrĩathirire rĩu gĩikare kando wone mũthako rĩu gĩikare kando wone mũthako korwo ndarĩ kĩroko korwo ũgĩna wambire niĩ ndingĩkũhingĩire ndũre na thĩna ingĩthete gĩtonga mũndũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha Rabu witũ gĩthagia gabeca mũno rĩrĩa mwĩrĩ ũkawawa wambie gwĩtia gĩcayo kahana ta matatũ iria cia gĩkomba cianagĩrĩra twendi na itigio na mũkua
Sima mundu urarora ukona giki nikia rwito rwa muthia ni ruru na niko hoyetwo muno makiria ni andu magakinya handu makona guo ni mwihumbire uru guo kaima mutangigikira wega nari no ndakwira na ithuria mukuona rwitagwo muniko winjira Jackson Kifade Inone limoja kisa Mungu ni mora Elione goga siaro membugi maso Nimweone ile na maigati kuigerera Andwe lima kiagira ndo akurugitia Noene ya mokagira siari etio Neneone ya ngai wa nyaka moruma Namarakara mangai matire itheru Ngine mayo kuri mwaki wa thitima Ngine mayo kuri mwaki wa thitima Wajamira eliwate ni mtumwa Nimwateire metuere tweteagira Kyoye ngini ngeniana ya daimono Wire kweguthie barakio na geire njaga Nothiyo wana bere nitukoire Mathuri warika ya thogara tarumo Imigwa kiura agikwerera njira Kiugago rirure njani biroragirwo Kiugago rirure njani biroragirwo Nikutheka wai wai kananire Gigo seka seka Yakikutheka muromu niko winjira Gigo seka seka Yakikutheka muromu niko winjira Atigarite tanyeni na marigo Uthunda nio metikirio mathienyaga Iyae wakwa ati ni yoka cia ngoko Aithietu age ona thene mairĩ na goro No mũmenyage mũno ngĩrũmwo nĩ ngui Ũcio nĩ ũhoro tũtingĩona tarĩ ũrirũ No mũndũ angĩiyũkĩrwo anyite ngui arũme Ũcio nĩ ũrirũ batiĩ gwĩtĩrio horo yo Ũcio nĩ ũrirũ batiĩ gwĩtĩrio horo yo Ũinĩrirwo atĩ ndatũngaga wa ndũgũ Ũkũyũ horo igwe waremwo gĩikare Ndũgaikio nĩ ngoro wone tũtagakũra Hau ũrĩ ũmenyo na cũguo no wagerire Ĩyo kanitha ingĩra wĩnũthunjaga Menya kuoya kũnjiria kamwe gatũu Tondũ mwathani Ngai ndangĩenda kũmenya Ngai arĩ ũiru na ningĩ ndenda ndũrĩka Ngai arĩ ũiru na ningĩ ndenda ndũrĩka Nĩngũtheka wai wai kananĩre Gigo seka seka Yakikutheka mũromu nĩko winjira Gigo seka seka Yakikutheka mũromu nĩko winjira
gututhirekia mene mene icio cia kunguhe cia gikoi tarieta withisi ngirini ya mutoka nekewe na kiogeni gikio twanagia ikona tiganu waku noria winjaga ungiona muguru kienjaga witharaga kabau nikio kirani kiuragira kabau nikio kirani kiuragira Sukai methita done nye mwena inya Ujire kana uyo adaitu ni mutugo Uro yoyo ni vito inyo dede na kuru Ponyo mikonyo uyo na kadhalika Negire modono mwango shunga muera Na toro koe na iteo ni maitia Nikaba itie na mamanda konyo nyala Nimwile turia kinugu kaba ikare Nimwile turia kinugu kaba ikare Ningudeka Iye ikananire Iye Kigo seka seka Nakingudeka Muromu nikolikira Iye Kigo seka seka Nakingudeka Muromu nikolikira Alright, well, Joseph Seria ondorire vito Ona moro kairete inoro noyo era sinamohu Nakai mboge nemotare Inoro FM Cine Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa inya mũingĩ wa gĩcagi kĩa Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩũgĩte na cikaro na honge cia ũgitĩri nĩguo gũcirĩrĩra ũrĩa mekũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ na nĩ cikaro itabanĩtio kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩa ica ikuhĩ borithi merĩga gũikia ngono kwĩrwana na makĩhithũria mĩcinga ĩrĩ Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria thikũ nini tu thutha wa maobitha borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'u maikia ngono kwĩrwana a ũici na kuhithũkia mĩcinga ĩrĩ mũthemba wa pistol ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo nĩ ĩrahahithagia mũingĩ matũũra-inĩ kũringana na OCS wa Ngong'u Jacob Dunda mũingĩ na arĩa manekora hatĩka-inĩ ya kũhahithio nĩ kwĩrwaya no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwandĩkithia na kũruta wĩra wao. Bunduki mbili, moja huko Limuru na ingine huko Kiambu. Tukarekaba hiyo wako sel, tulitoa 14 days tuchunguze. Wananchi wanajitokeza, kesi za hizi zimefika 12 ile watu ambao wameibiwa. Nilipata ripoti kutoka Kiambu kuna kesi nyingine 3 hapa Karen iko 2 huko
huko Limuru iko 3, Kiambu iko 4. So tunashirikiana hizo kesi zote tukonsolidate hiyo watu waende kabisa. Akiaria na muingi wa gicagi kia Ngong'u hindi ya baratha ĩrĩa ĩraharĩrĩirio ya kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ, atarĩirie ciĩko ici no ihukirio kũgerera kũrĩ ũnyitanĩri wa maobitha borithi na mũingĩ, kũrĩa naguo mũingĩ ũtarĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa indo cia nyũmba matũũra-inĩ. Neighbor wakwa arabunjĩirwo ndirica na nĩ mwendia wa mandathi, akabunjĩrwo nginya akahia hoire gwakwa wa gũtinia mandathi na tũindo tũngĩ ũguo, meciragia ngasi ĩho makĩoe na tũindo tũngĩ. MCA wa Ngong'u Mbiriri Mwaura akĩũria mũingĩ kwaga kũhithĩrĩra ekinaĩ matũũra-inĩ, ũgĩ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa kaunti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Samuel Mushiri. Lakini pia viungo vya security ambao ni OCS na timu yake tumewapatia motisha. Tumemwambia kwa yale madogo ama makubwa ametufanyia tunashukuru, lakini pia tumewapatia changamoto kwa yale ambao yamebakia wakaze kamba ili waweze kutusafishia mtaa wetu. Anajua kwamba chini ya OCS wetu ambaye ni Bwana Dunda tutaweza kuwa na mwelekeo, na kile tunafurahi sana ni kwamba tutaweza kuongeza hali yetu ya patrol. Najua mbeleni walikuwa nakuja, lakini kwa sasa tutaweza kuongeza idadi ya askari ambao wataweza kuja mahali hapa. Zaidi ya yote kuna sehemu ambayo imemea majani, tutajaribu tuende tukatembelee kanisa letu la AIC ndiposa tukaweza kuona ni njia gani ambayo tutaweza kufanya ambayo itaweza kutusaidia, na zaidi ya yote tukaweze kufika sehemu hiyo ndiposa wale ambao ni wahalifu wakaweze wasikuwe wakiweza kukaa katika sehemu hiyo. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo Getwo Wacuka wakĩarie. Ikundi ngũrani cia mũingĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS nĩ nyitanĩire na kũnyitithia thinga mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na amemba ngwatanĩro ya athaitĩri a mĩtitũ magairwo mĩgũnda kũrĩa yatemwo nĩguo mahande mĩtĩ ĩngĩ na mamĩra matenginyagia ĩgakinyanĩra. Nĩ mwandĩki tu Simon Nguri ũrĩ na riboti ĩyo. Gikundi kia Dedan Kimathi Foundation nĩ kĩmwe gĩtongoretie mĩhang'o-inĩ ĩno mwena wa Kwahorio Njabine Kinangofu, kũrĩa ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mĩtitũ KFS mahandĩte makĩria ma mĩtĩ 30,000. Na ũmũthĩ twĩhorio forest beat ya South Kinango Forest, tũranyitanĩra na Kenya Forest Service na Kinango Technical and Vocational College, tũrahanda mĩtĩ 30,000 na nĩ effort-inĩ cia gũteithĩrĩria the president to make sure atĩ nĩ twahanda he mĩtĩ ĩrĩa tũrabatara kũhanda 15 billion, twanyitanĩra ku make sure that mahinda maya kũraura nĩ twahanda mĩtĩ mĩingĩ ũrĩa ĩngĩhoteka. Ĩrĩa tũrahanda nĩ ĩrĩa hetwo program ya PELIS, koguo hena arĩmi arĩa marĩmaga gũkũ nĩ plantation. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa CFA mwena ũyũ, matanyĩte kũhanda mĩtĩ makĩria ma 100,000 kĩmera-inĩ gĩkĩ, kũrĩa guothe mũbango ũcio wa PELIS ũgũkinyanĩrio. Nĩkĩo twĩraga mũndũ mbere ya kũheo mũgũnda thĩinĩ wa PELIS program ecommit kana nĩ gwĩtĩkĩra kũrĩmĩra mĩtĩ yarĩkia kũmĩhanda. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũrũmagĩrĩra mũno nĩ survival rate, at least ũndũ ũtangĩgwa below 90%. Koguo nĩtũrageria kũhimiza members a CFA ihinda rĩrĩ rĩa mbura tumĩkicua nĩ twahanda mĩtĩ. Arĩa manyitĩte itemi nĩ hamwe na arutwo na arutani a thukuru wa kothi cia moko wa Kinango, magĩtarĩria bata wa mbeũ njĩthĩ kũnyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ayuthi makeyumĩragia rĩrĩa wakona rĩtana rĩaũka kũhanda mĩtĩ, nĩ tondũ mĩtĩ nĩ no ithiũrũkaga gũteithia na nĩ tũkũragi ta yuthi, tondũ korwo ndikarire hau nyũmba nĩ ingĩciririe mũno na ndĩna stress ingĩũka kũhanda mĩtĩ ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ. Ũndũ ũcio nĩ ũndeithagia nginya gwĩkũria kĩmeciria. Nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ ĩyo, kwa mũndũ mana target ya around 30 trees, of which nĩ tũachievĩte water catchment area she well protected. Maĩ mekuo kwa wĩingĩ, tũkĩrora haha Sasumua iha hakuhĩ, ũguo kumana na ũhandi ũyũ wa mĩtĩ nĩ ũtũmĩte kũndũ gũkũ kũgĩa maĩ maingĩ marĩa maratũma nginya tũsupply kũndũ kũngĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na mũthia manathi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marahingũrire kiumia kĩa ũkũngũĩri wa manathi thĩinĩ wa thĩ, na makumi ma maobitha ya aũrigiti maratabanirie woko kuma taũni-inĩ ya Keno nginyagia thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaga, kũrĩa mararũmbũirie ciana cia thukuru ũyũ. Na taũrĩa Joseph Wachira tarĩria ũkũngũĩri ũgũthiĩ na mbere nginyagia gatano ga kiumia gĩũkĩte. Taũni-inĩ ya Keno nĩkuo ũkũngũĩri ũyũ ũranjirie.
makumi matungati arwaru kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a makinyitanĩra na mũingĩ woki-inĩ nginya cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagaa. Na kwa cukuru-inĩ ũyũ arutwo magĩtarwo maũndũ ma ũtheru wa mwĩrĩ, kwĩgita na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na magatugwo. Salome Kimani nĩwe mũnene wa atungati arwaru kana nurses kaunti-inĩ ya Murang'a. Hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũyũ nĩ twĩririkanaga kaunda witũ na tũkaririkana kũrĩa tumĩte as a profession na tũka-intensify maũndũ marĩa twĩkaga ta nurses. Murang'a kaunti nĩ ĩkoragwo ĩna high burden ya non-communicable diseases, koguo nĩ tũgũthiĩ kũma-screen nĩ ũndũ wa high blood pressure na diabetes na tumahe some other health messages. And twina sanitary towels tukumahe, and even the boys in the upper grades nĩ tukumahe boxers. Atungati aya arwaru matheca ciana cia airĩtu njanjo ya HPV ĩrĩa nĩ ya kwĩgita mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Na maũndũ marĩa maraturehere nĩ marĩa very crucial, marĩa mathĩnagia mũndũ ma msingi. One, health, okorwo nĩ cindano ya HPV. Na hano ho gũikĩtio rĩtana rĩa kuongerera namba ya mathukuru ma mathomo ma ũtungata wa arwaru KMTC kaunti-inĩ ĩno na kwambatĩria ikĩro atungati a arwaru arĩa mongerera gĩthomo. Nasi wenda ku-progress hau mbere ndarahingĩrĩrio na ũrĩa gũkorwo na challenge ya kwendelea na kana ũrĩa tuona yakĩrĩo mũno harĩa andĩkĩirwo no arũgamĩte. We encourage them. Currently Murang'a kaunti no igũrũ rĩu kũngia hapo maragwa na hena proposals makũyũ KMTC angĩhota kuongerera sawa. Nĩ ngoretwo kana thĩinĩ wa department kana committee ya health nĩ ngoretwo ndĩ mũhari-inĩ wa mbere any policy ĩrĩa koretwo ĩkĩrehwo thĩinĩ wa assembly nĩ ũmwe wa kũmĩ-spearhead nĩgetha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkorwo rũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. He mahiũ maku ndawa cia kũnina mĩnyoo nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũtara umithio kumana na ũrĩmi waku. Ndawa ya mahiũ ya Force One nĩ ĩhoketwo nĩ arĩmi a mahiũ guothe bũrũri-inĩ kumana na ũhoti wayo harĩ kũnina mĩnyoo kaimana mahiũ-inĩ maku. Ũhoro wa ũrigiti rĩu nĩ ũraiyũkio mũno na andũ nĩ marona mawĩra kaingĩ na nĩ wega ũthomere thukuru ũtambũrĩkanĩte nĩgetha ona ũgĩthiĩ kũmatha wĩra ũkahũthia maũndũ. Nĩkĩo tũrakũhe cia Imperial College of Medical and Health Sciences arĩa mathomithagia kothi itiganĩte thĩinĩ wa department ya Health and Social Sciences, department ya Human Nutrition and Dietetics, ũhoro wa nursing na o rũcinĩ tũkĩhagaria rĩu nĩ tũrĩ gũkundagia ici cia Imperial College of Medical and Health Sciences na mena May intake ndũreke tũrokanagĩre.
marikoroka athiĩte agĩrĩte mũno kũrĩa woima ũkarigwo nĩkĩ athiĩte gwetho tamona mahenya nĩ maingĩ mateng'era guothe o mũndũ rĩrĩki yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya nginya mbere na kũrĩa ũkahora na mũico nĩwarĩkagia nĩonire gũkũ nyene nĩ ngũrani kũrĩ wethageire cienda na gĩtongere gũkĩra wetha yatikĩmugeraga therũ mahenya nĩno nĩ ngũrani mahenya nĩ maingĩ mateng'era guothe o mũndũ rĩrĩki yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya nginya mbere na kũrĩa ũkahora na mũico nĩwarĩkagia tiga gũteng'erania na arĩa marĩ mbere mamatherũ ma muonere nĩ ngũrani teng'era na pesi yaku na nĩwakinya Ngai nĩabangiria mũndũ irathimo ciake mahenya nĩ maingĩ mateng'era guothe o mũndũ rĩrĩki yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya nginya mbere na kũrĩa ũkahora na mũico nĩwarĩkagia mahenya nĩ maingĩ mateng'era guothe o mũndũ rĩrĩki yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya nginya mbere na kũrĩa ũkahora na mũico nĩwarĩkagia
Maria matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ rĩu nĩ mũimbũku Ngai nĩaririkanĩte aya was
Good morning. Tukugeithia rucini rwega muno. Rucini rwa Sato ni amwe Gariko Live. Ni tukugeithia ngeithi nyingi muno. Na tugiricika twagucokeria ngatho na gucagura na guthikiriria kwa Inoro. Saturday no ya mweri wetano tariki 10 athenya rucini kitu kiendeka 28 Gariko Live leo nilikitie kuhurwa shavi officially Tutu 99 Hainoro KE hajuguna irimu official na hamudu gwitwa DJ MACJ OJ aduri hamugu guthigiriria gutwariria utuike ati ni ukuritoherwo because we are here just for you. How are you? Twakugeithia ngeithi nyingi muno. Twacoka twakwira ithuĩ riu twi tayari twiturure o nginyagia mathaa mangĩ o nginya mĩaraho ya thaa 7 tũgũkorwo tũrĩ mwago-inĩ wa kwĩiturura tũigue wega tũcanjamũke twĩ hamwe amindĩngĩ gũkuhĩ na kũraya no mũhaka ĩrĩtheka ĩng'aũrĩre nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩguo kĩrĩ mũnyite ũgeni no kĩa mũthingi nĩ wega tũkũririkania atĩ ũmũthĩ noguo kwĩna ũhiki mũnene ma ũhiki wa DJ ũmũthĩ arahikia atumia 6 araugire arenda namba even araugire odd namba itiramũtwara wega tũramũthurĩire 5 arongerera tataraki rĩu ithuĩ ndũgũtuona ũguo tũraikara tũkĩũranagia harusi tunayo onake Maki George ona ndarareka tũcokie arauga tunayo ya maBBC ta nĩ twakĩmũnyita ũgeni mũno tũharĩrĩirie mathaga tũkaharĩrĩria pavilion no ningĩ kĩa mũthingi kadoti ga kũrekodi gũtirĩ ũmwe wao ũtegũkorwo nako mau mothe tũrĩgia na mũmĩaraho ĩno o tũgĩcokagia ngatho kwĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrokia o rĩngĩ na ningĩ kwenda gũtũrũgamĩrĩra ona twĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũhiki ũyũ wa Maki George na mindĩngĩ ĩno yake 6 rĩu karibu definitely gũkũ ceceni yaku na twĩ tayari o nginyagia mathaa ma thaa 7 cia mĩaraho gũtigĩrĩra atĩ nĩwaigua wega mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩtwagũcanjamũra na rũrĩa wendete gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku ũtegũtigara ũrũngĩrĩirie wega mũno thĩinĩ wa sector ya entertainment. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na twĩna DJ MACJ OJ ni aje ũhana atĩa karĩ ndĩrakũigua yakũigua nakĩ ona karekeragwo kanyinyi ona rĩu Ninatengeneza Meanwhile, karibu sana DJ Maki George ati nawe haha oginyagia muda wa thaa 7 cia mĩaraho mtambo wa mũndũ gwĩtwo DJ Maki George uko kwa umbali sana in the meantime twende kwao.
Hau ni chonjo. Hapo ni sawa. Ni aje budeng. Chonjo. It's good to see you bwana. Andake na kukuona. Itakire ila Mugithi na Kajoy pale kwenye televisheni bana. Tulikuwa na wakati mzuri sana na mtu anaitwa Rua na iko msichana mwingine alikuwa hapo mbele, ndio alikuwa anaitwa Anita One. Oh, okay. Anita Queen. We had a good time. Turamwiragira twikuria mashidani. And we really enjoyed. How are you? I'm fine. How are you? Fine, thank you. Yes, nice to see you. It's nice to see you, man. Really. Wabere. Ni mwene ri. Nindiratumiro rero batiriri. Jikarage ngikugeithagia. Na ngeithi ciakwa nĩ ngĩkinyagia. Tarĩu irarĩ ndĩratũmirwo nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Mario rĩ tũmwĩtaga Mario no nĩ Marion no tũmwĩtaga Mario. Aranjĩra ngũgeithie. Ũcio nĩ mũndenge. Ajiria ngũgeithie. Ndageithĩka Mario nĩ wa Samo. Mũthuri wake etagwo Samo. Ti atĩ rĩu atĩ ndakwĩra nĩ mũndengeri ũkambia gũsmile. Nĩkĩo ndambĩrĩria ndagũtwara rĩrĩ anochi haya nigetha rĩrĩ nigetha neutralize smile wewe ya tũhũ. Nderĩwa ngũgeithie mũthuri wĩtagwo Baba Mukami nimesalamika. Mukami wa taxi. Twaĩ nake mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ anjĩra ũmũthĩ ndakuona nikusalimie. Salamika sana. Na because I have seen you, I must say hi. Hapo vipi? Hapo chonjo mzee. Budeng. Unasemaje, twende kwao ama tusiende? Kabisa, katambe. Munene utoramia ni wakwire rito nitotire githindi gĩa kũgatũhonokia mahoya arĩa matũire mahoya mirwo rito-inĩ nĩ moibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Maũndũ mothe nĩ mambe marũgamĩka twambe twĩgarĩke
DJ Mac George in the mix.
wathire ona ngorwo to ciothe uyu gwitwo bacara yamenya ngoro wega rĩrĩa rĩingĩra nyũmba no rĩrora wa mbere rĩtirethi na wa kerĩ nĩ rwagĩ wega tatu gũngũni na wangana iroboto citindago ikiurania ũyũ kaya riũkale twambe tũmũkame bacara wĩna thĩna ũguo no taguo ũbatiĩ kwĩyũria rĩrĩa ũkoima thĩ irĩtwa rĩaku rĩo ibuku-inĩ rĩa muoyo tondũ no ũwe wakinya matu-inĩ ũguo no wĩke no kĩrĩa gĩtagathira gũtirĩ gĩtirethi no wakinya gwathama itirethi no nyingĩ mwaki-inĩ tu wagarania marero ona ruo rũingĩ mũndũ mũgĩ nĩeyorie ũndũ